ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa kĩa na mũhonia wa mũthĩni. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga. Ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine. Andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo. Tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao. Mũndũ onagwo ndeciragia na ti kwenda nĩ mathĩna. Woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ, ĩndĩ Ngai agũcerera nĩwe ũhoyagwo mataro. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa, bata no kũgĩa wetereri. Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩ-ĩno rũngĩthamwo ũtandĩkĩte. Rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo ũthondekaga ũira. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Asante sana. Etagwo Bishop Ben kana muthekia Ngai rwetagwo Ngai nĩakũmaga thĩna. How are you? Good morning to you. Akĩrĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha na nĩ WCW edition. Karibu karibu sana nĩ mũciĩ ũtuginotana na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Rĩu nĩ twakũra nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko. How are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki kwanyu gwĩ nyarokire kũmatha tugaitio naguo nĩ itheo ici na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Rĩu kuma thaa ici mathaa nĩ matatũ indo irũmia moko. Oh yes. Twi live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twi live kwĩtagwo YouTube Inooro FM, X nĩ Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM underscore official. Mwena wa WhatsApp kwĩna channel itũ kau nĩ mohoro maũndũ megiĩ Inooro FM, channel ĩtagwo Inooro FM. Kũu guothe mũthikĩrĩria ũngĩthiĩ na ũtuĩke mũrata witũ to ũguo tũtwarĩrie mwena wa SMS 22989. Reke tũmenye we how is your Wednesday morning wĩtagwo mũthenya wa wendo na to ũguo tu. tu nĩ mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tugaga wa matha wokĩra rũcinĩ wakora nĩ nyakumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ ĩraga Ngai nĩ thengio ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida ti kwagĩrĩra wa matha aca tugaga nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ tũcoke tũhoe favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ nĩwona kũgũrũkire kũmatha Kenya na kũraya na Kenya nĩ ũndũ wa timu ya diaspora reke favor ya Ngai ĩtindanie nawe ndũkainũke moko matheri rĩu nĩ twakũra harĩa hothe ũrĩ wĩ thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora wĩ thĩinĩ wa Inooro good morning ũthiaga na matatũ either wĩ donda kana wĩ ndere ona wĩ mũthii ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka na wĩ thĩinĩ wa Inooro good morning we ũthiaga na kĩndũ gĩtagwo tuktuk ata we salimika sana we ũrathiĩ magũrũ nawe geithĩka wa matha we nawe wĩikarĩte wĩ silent listener ndũraria ndũreka atĩa no moko maku me wĩra-inĩ namo matũ magakorwo marĩ Inooro onawe good morning gatuka gaku ngara ciaku gathoko gaku gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ tugaga nĩ gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra na tondũ nĩ twakũra wa mathaa twambe tũririkane kũndũ gwĩtagwo Changamkia Krisi gĩthaa gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka mũthikĩrĩria twĩna mbeca ciaku cia Changamkia Krisi Changamkia Krisi ĩha mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa mambura ma Krismasi marĩa kahinda-inĩ gaka nĩ thikũ tũratara tũkorwo tũkĩingĩra mweri wa mambura Inooro FM rĩgakwenda mũno rĩkauga tondũ nĩ Christmas ndũkuma moko matheri na nĩkĩo gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka mũthikĩrĩria tondũ ũkũnengera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 thiri nĩ kũmenya Inooro kũmeithania wega tabarĩra ciayo na amemerekia ayo nĩguo worio kĩũria ũnengerwo point ciaku 100 wagwa ndũrauma moko matheri ũkanengerwo ciringi ciaku kana ũkanengerwo point ciaku 50 gũcokia ciũria nyingĩ wakũnengera mweke wa kuma na mbeca ici oya thimũ yaku hũra namba ĩno nĩyo star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash cokia ciũria ũcoke wĩingĩre thĩinĩ wa draw ũkũhotana mbeca baribari ciringi 10,000 gwĩtagwo gwa Changamkia Krisi star 236 star 2 hash mũnyaka waku ũkũnengere mbeca rĩu tondũ nĩ twakũra reke twambe tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ haha ngwĩra ĩkorwo no hote kũrũgama rĩngĩ mwĩ thoko-inĩ mwena ũrĩa wa kabici mwena ũrĩa wa meroni kũrĩa kwa waru kũhana atĩa twambe tũringithie rũrũ na njĩra njega gĩbungo kĩmwe kĩega tũgĩtongorio nĩ Bishop Ben all the way from JCM. Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ ũkoimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa kĩa na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. Thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao mũndũ onagwo ndeciragia na ti kwenda nĩ mathĩna. wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ ĩndĩ Ngai agũcerera nĩwe ũhoyagwo mataro. Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa bata no kũgĩa wetereri. Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩno rũngĩthamwo ũtandĩkĩte rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo thondekaga wĩira. Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria nĩ twambatĩtie woiro rĩu twĩtiarĩ kũmatha igĩkinya 7 reke indo ikorwo ciĩ moko. Ĩtagwo Wakarĩndĩ niĩ mũthikĩrĩria Wakarĩndĩ njonjo Wakarĩndĩ nĩ wa ndeithi ndeithi nĩ baba niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria ngendwo ngamenyererwo ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme. Ũcio ndagĩtagwo Bishop Ben. Yes, wa kũrĩa JCM. Kanisa la watu wote. Kanisa la watu wote. Anahubiri compassionate gospel. No, he's a good man. A very good man. He is a good man. Ũyũ rĩu ũrona definition ya kanitha ũcio rĩ nĩ kĩonereria kĩiganu na ũrĩa ekaga. Oh. Ĩĩ, no menya nĩ kũrĩ kanitha ĩtagwo ũrakora rĩtwa rĩ ndĩratwarana na rĩrĩ na maũndũ marĩa ĩkaga marekwo kũu kanitha-inĩ. Ĩĩ, ũgakora kanitha ĩretwo atĩrĩrĩ ategi a andũ rĩu ĩkandĩkwo hau ũguo. No rĩu maũndũ marĩa marekwo kũu rĩ nĩ gũtega mĩhuko ya andũ. Nona? Very true. No rĩu ũngĩthiĩ gũkũ JCM ona ũngĩ nĩ ta rĩrĩ JCM ĩhana Inoro. You give back to the society. Nona? Giving back. Ta rĩu nĩ tũikaikaraga tũgathiĩ rĩrĩ. Tũgathiĩ na gũkũ. Tũgathiĩ kũrĩ mĩciĩ ya children. Giving back to the society. Ũngĩthiĩ JCM o Sunday no kinya kũgarũrũka mĩtũrĩre ya ciana ya andũ Hena igana. andũ macenjagĩrio mĩtũrĩre every Sunday. Completely. Ta rĩu nĩerĩga kũhingũrĩra mũndũ Ngaraci. ngaraci. Ona he mũndũ wĩrĩgĩte kũhingũrĩrwo nduka ya mĩtura bado. Na magathiĩ kũrĩha. Yes. Ĩyo rĩu nĩ mũthuri ũyũ nĩkĩo ndĩmwendete mũno. Rwĩmbo rũrũ naruo rwa kuga Ngai nĩakũmaga thĩna Okorwo rĩ. nĩ ũira waku bado Ũrauga atĩa? Nĩ ũira kanyona tarĩ niĩ rĩtwa ainĩre. Ngai. Rwĩmbo rũrũ rwambagĩrĩria atĩa? Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ. Nĩ hĩndĩ ndaigua ũguo. Uga atĩa? Niĩ njiguaga nĩ kũra ndoragio. Woraga ũgĩthiĩ kũ? Rĩu hau nĩ harĩa heragwo ũkainaga na roho na na roho. Rĩu we na ndũngĩkĩyũria Bishop ainaga atĩa hau. Iguaga ta nĩ kũra ndoragio. Nonyita nĩ kũra ndoragio. Nawe ũbatiĩ kuga nĩ kũria ndoragio. Nĩ kũra. Nĩ kũria ndoragio nĩ Ndaigua andũ. ũkĩina ndarigwo. Ai. Nĩ ngĩkũra. Oh. Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ. Kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni. Ona irio cia nda nĩ thĩna. Mũciĩ ũyũ ũkoimĩrĩra kũ? Nĩ ndameraga ciugo ici. Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ũcio mũtheremia wa ngĩa na mũhonia wa mũthĩni. Tũine. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Thank you, thank you. Ũkaigua nĩ wĩira Rĩu ona mũiganu. tũngĩinũka. Tũtingĩ- Ena andũ twacenjeria mĩtũrĩre. Nĩ twa uniform. Ndũkaya tũ entertain. Ũrakĩenda ithuĩ nĩ twa give back. Rĩrĩa tũngiumagara mũndũ ngoro yake ĩkũinamĩte ainamũka. So our mandate has been fulfilled. Rĩu Joy no oke. Joy no kana mũturi. Mũturi nĩ oke rĩu amaihũrĩre cia kĩroho. Egũkorwo. Ithuĩ nĩ twamahe mwĩhoko. Ithuĩ nĩ twamahe mwĩhoko. Otherwise, how are you? I'm very fine. Umelala poa? Nimelala poa. Eh. Rĩu Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. no akĩigua rĩu Ngai nĩ agĩkũmaga thĩna wa karĩndi. Rĩu rwĩmbo rũu nĩ rwandirikania hĩndĩ ĩmwe mami aumagarire ĩ. Mami agĩthiĩ agĩcera kwa mũtumia mũrata. Gũkĩaga kĩndũ angĩthukĩrwo kĩondo Gĩa kũinũkia kana gĩa kũrĩa? gĩa kũinũkia. Oh, handũ kĩndũ angĩkĩrĩrwo acoke nakĩo na Ĩ ta nĩ mũciĩ. atumia nĩ mathukanaga gwĩtagwo gũthuka kĩondo. Ĩ wathiĩ rĩ, okorwo kuma tũbebe ũgekĩrĩrwo, okorwo kuma twaru ũgekĩrĩrwo. Agĩthiĩ hi na hi nakuo gũtiaikarĩte wega. Rĩu aheirwo matumbĩ maya. Merĩ. Matumbĩ merĩ. Nake akĩhĩta agĩũka ona nĩ atwĩraga maya gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa nĩ makwa. Nĩ kũrĩa maumĩte. Nacio irio cia tene rĩ ciĩkĩragwo thubu mũingĩ. Okorwo nĩ mũcere, mũcere by the way mũcere na gĩtheri ciaheaga na kuma mathaa 4 5. Mami agĩikia matumbĩ merĩ Macio mũcere-inĩ. make. Ĩ. Marĩa me mboiro. Ĩ, Eh. amarute me mboiro. Mũcere ndũkĩrĩ na waru. Na mũcere rĩu ti wa white. Agĩgĩki cigĩkĩhĩa. Ciahĩa rĩ agĩtũihũrĩra akĩaga matumbĩ. Na nĩ akũmatigĩte. Na ndaumĩte hau. Aga matumbĩ rĩ. Wai akĩrigwo. Agĩciria atĩ tondũ nĩ hatigara mũcere rĩ. No ngamarĩa o ha? Marĩ o hau thaburia-inĩ. Nĩ ngamakora rũcinĩ. Kĩbahati rĩ, merĩ magũire hakwa. Irio-inĩ ciakwa. Ndamenye. No ma white. Mahana o waru. No niĩ tarĩ o waru. Ĩ aihũrire magĩthiĩ hakwa. Niĩ ndahutia ũguo meaga makware. Nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, rĩu kũmarĩa nĩ kuo thĩ. Tondũ tũrĩ haha. No rĩu wega wa mũciĩ rĩ, kanyitĩra rĩ, gatiramũrĩka wega. Rĩu naniĩ ngĩmenya maya, maya ndiraruta, ndirauga nĩ niĩ ndĩ namo. Tondũ mũkũrũ nĩ orire, he mũndũ ũrona matumbĩ irio-inĩ ciake. Tũkiuga gũtirĩ. Ngĩmenya atĩrĩrĩ, ngũmarĩa ũguo. Ngĩoya gĩciko. Na ikorogoca. Ndamambagia ka. Ngarĩenyũra. Ngaikaikara, ngagambia ka. Ngarĩenyũra. Ngĩrĩtinangia ũguo rĩ na makorogoca marĩo. Ngĩtukania na mũcere. Ndarĩire. Rĩu rĩ, thĩna ndũrĩ hau. Ngĩrĩa rĩ, rĩu nĩ ndatua itua rĩu ngũrĩa nginya na makorogoca. Ngĩrĩa rĩ, mami akanjũria kamũcere waku wĩna mahiga. Tondũ araigua. Kacha, kacha. Nĩ ngamwĩra aca, kĩnja rehe irio icio. Ngĩmwĩra nĩ mathira mahiga. Rehe! Akĩoya, agĩkora matumbĩ rĩ, gũthira marathira. Merĩ, rĩu ahũraga mĩrĩ tondũ nĩ akũrũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ararĩa makorogoca mwĩ haha. Rĩu arenda gũtua nĩ makorogoca megũthũkĩra na nĩ machungu ma matumbĩ. Mwana ũrĩa ũngĩ ararĩa makorogoca mũkĩiguaga. Nĩ tene mbara yahũranagwo yahũranagwo gũtirĩ mũndũ akĩnina mwaka ũmwe rĩ. Ũkĩnina mwaka ũmwe kuma ũciarwo nĩ wakoragwo ũĩ kuga kana nĩ ũkũhũna kana nĩ ũkũnina tondũ mahĩtia mau marĩ mamwe. Kwaga? Kuga atĩ atĩ ndũnahũna rĩarĩ ihĩtia rĩmwe na kuga atĩ ndũkũnina atĩ nĩ ũkũnina ũcoke wage kũnina. Mũndũ oragio nĩ ũkũnina. Ĩ warega kũnina mba gũkorwo nĩ ũramenya arĩa angĩ ũrĩa maragairie. Kuga no amenya ũrĩa angĩ marararĩra. Nakuo gũtigia rĩu ningĩ kwaga kũhũna nĩ atĩ ũgwĩkĩte ũmũthĩ nĩgetha ũrĩe irio icio ciothe. Gũgakunyangwo mbara yarĩ ya tene yakwa ĩhana ũguo. Rĩu ũguo nĩguo nĩkĩo ndĩrakwĩra Ngai nĩ akũmaga thĩna wa karĩndĩ. Ũkamenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ gwitũ rĩu thaa ici itumbĩ tũtingĩrũĩra. Thaa ici. Ĩ tu thaa ici by the way. Nĩ mũrĩaga itumbĩ. Angĩkorwo nĩ hotaga kuma gwakwa na ngoka wĩra na ndigĩte kwĩna nyama ĩraire. Niĩ na nĩ wona ndirĩ na ihenya rĩa kũinũka. Na matumbĩ me nyũmba. Na matumbĩ. Me nyũmba. Ĩ atĩ mũthĩ atĩ mũthĩ ũyũ niĩ nĩ ngũrĩa itumbĩ. Ndĩ ũguo ndĩ open ũguo handũ haroneka. Na ndũhũrwo. Na ndihũrwo. Atĩ kana ngarĩrĩaga na ndirehitha. No itumbĩ rĩ tene rĩarĩagwo wĩhithĩte. Niĩ ndiakora niĩ ndaiyaga matumbĩ ngathiĩ ngacenjania na ngumu. Tondũ ona warĩia ona ũkĩendaga kũrĩrĩa ũkũrugĩra kũ. No rĩrĩnunga. No rĩrĩnunga rĩu warĩiaga ũgathiĩ kioski-inĩ. Gũtirĩ gĩcagi kĩaga kĩoceki ĩra support waganu. Gũtirĩ gĩcagi o kĩrĩa gĩothe waiya shopkeeper ũcio nĩaramenya nĩ gĩa kũiya tondũ mwana wa rika rĩaku aruta kũ no aroya na aroya ahithĩte. Rĩu nĩ na hau itũ no harĩ gakioski ka mũthemba ũcio. Ngaiya matumbĩ ngamũtwarĩra o itumbĩ rĩkarũgamĩrĩra keki. Rĩu ndatwara matumbĩ 12 nĩ kĩrĩa nĩ ngumu 12. Ngumu 12. No rĩnina. Atĩ no thĩna wacio citithiraga. Ũrĩa ũgeragia kũnina nĩgetha wĩinũke. Wageria ũrĩte biũ nĩgetha wĩinũke na itirathira ũkarigwo. Rĩu nginya imwe nĩ ũteaga. Ũkora ũrũrire. Ũrũrire yũmire ngware ndĩrarĩka. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Atĩ ndũ. Ũyũ nĩ mwago wa mserere wa Karĩndĩ wa David na Simon Kamonde. Mata nĩ kũrĩa wakũrirwo magego. Ĩno mawathe ma magego. Mae ni Ngai mwathani. Gũtirĩ mũndũ wathĩrĩrĩka. Na nĩ mũkũre igego. Nyage konyore ndarĩ rĩrĩ igũrũ. By the way, ona nĩ rĩa igũrũ kana nĩ rĩa thĩ? Iya juu hananga. Na no mwena. Newe. Na disability. Newe. Na qualification nĩ gũkorwo kũrĩtwo magego. Tabarĩra ĩno nĩ ya people living with disability. Makobe uonene ikirutana makeihurwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makemukaira Jesu mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie Wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩha igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩ huho na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie Ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo. Asante sana etagwo Waithaka wa Thũngũrũrũ rwĩtagwo mũhoreria wa makũmbĩ thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka cigana ĩtigĩtie ndagĩka 10 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Njĩtagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamonde. Changamkia Krisi ndagĩka tũratara mũthikĩrĩria ici tũndatũnengera cio ciaku tũkĩrĩkia mweri wa Novemba tũkĩingĩra mweri wa Dithemba reke ũkorwo na kanyamũ kangĩgũrĩra bamĩrĩ yaku kĩndũ gĩtagwo gabũri kangĩgũrĩra ciana ciaku tũkuo kangĩkũgũrĩra onawe itonyo rĩerũ kũndũ gwĩtagwo Changamkia Krisi kwenda Inooro kũrĩmenya na kũrĩtambũra na kũrĩithĩrania wega kũmenya tabarĩra ciayo na kũmenya nginya tangathi wakũnengera mweke wa kuma na ciringi 10,000 itugaga ona no ciongerereke by the way bata nĩ tũkorwo tũkĩmenya he mũndũ ũracienda thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash o ũguo peke yake. Yes. Ũgakorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 10,000 mbeca baribari tũkĩrĩkĩrĩria thabarĩ ya mũthenya wa ona ũmũthĩ. gũtirĩ harĩ gũkũnengera mbeca ici mũthikĩrĩria ici nĩ ciaku wĩbange nacio wega ngũrĩra mũciari kanyamũ ngũrĩra mwendwa waku kanyamũ ciana mũthuri icio ciothe wĩbange na Changamkia Krisi star 236 star 2 hash ũkũrio ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ ũmemerekia wa Inooro FM. For example no ũrio no ũgũthomagĩra mohoro thĩinĩ wa Inooro FM. Number 1 ũnengerwo mũhĩa wa Maina. Yes. Number 2 ũnengerwo gĩkonyore. Ehe. Othe nĩ mathomaga no nĩ gũkĩrĩ othe nĩ mathomaga no nĩ kũrĩ professional na kwĩigĩrĩra aya nĩ andũ arĩa metua ahunjia agũbatithagia na njohi. Yes. Icio nĩcio ciũria ũrorio no ũrio no wambĩrĩirie Inooro FM. Number 1 ũnengerwo SK Macharia. Number 2 Joy wa Macharia. Joy tiga njamba rĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩambia mũthikĩrĩria marenda gũ confuse na Macharia. Oh! Intention ya Changamkia hau nĩ ũgĩ Joy wa Macharia SK Macharia ĩno no nginya ũkorwo wĩna nĩgetha wone tarĩ bamĩrĩ ĩmwe. Ndũkoe akoere no wambĩrĩirie Inooro mũnjoragia kĩ rĩu mũnjoragia kĩ no wambĩrĩirie Inooro Joy nĩ Macharia no ti ũyũ wĩ rĩtwa-inĩ rĩaku. Inyuĩ nĩ mũtimenyaga baba itũ rĩu unajua mi sipendi ati show off. Aha. Sakangi ati niseme watu no tikida mũtumia ati mũigue mwĩthĩ sakangi ku reveal so no wambĩrĩirie Inooro nĩ Macharia. Macharia ũcio wĩ rĩtwa-inĩ rĩaku nũ na niĩ njĩtagwo ũũ Joy wa Macharia. Andũ you should know people. Na nĩkĩ wĩinainaga ũguo wacererwo No ũroka kwanyu. Tera andũ hau ha star 236 star 2 hash maiyũrie niĩ wone. Nĩ sawa mwarĩ wa Macaria. Hapo hapo hapo. No ti ũyũ wa gũkũ. Nĩ ũyũ. Kamonde we. Wathiĩ atĩa mũnene? Kamonde no mĩa bamĩrĩ citũ we. Igoka igongona. We, Ah. we, we. Wa gũkũ ndothaga green card na we nĩ wothire. SK wa gũkũ rĩ. Atĩ mũrauga ndĩreka igongona na ndĩ waku. Ah, ũrĩ waigua mũndũ wa gũkũ ũraraunchi rwĩmbo? Atĩ angĩhoya hoya. Atĩ agĩka atĩ thayũ night. Agapromoti. Rĩu rĩ nĩ weiguithania na wa gũkũ agagũ support 2029. Tũgoka Saturday na wa gũkũ. Macemanie na wa kũrĩa. Rĩu macemanie na wandi. Waciĩtire ngi ithatũ. Nji ithatũ. Nji ithatũ. Macemanie na wa nji ithatũ. Maiguithania rĩ. Maiguithania rĩ. Ai, inyuĩ mamũragia mũragia ngaconoka. Hey, ndũkũiya. Bye Joy. Thank you. Acemania na wanji ithatũ. Twĩra inoro nĩ rĩa ithe. Atĩa? Guo gaceragĩrwo gakarehe thĩna. Gagaikarĩrwo hakuhĩ kagũthe andũ na bara na ngari. Athikĩrĩria twakwĩra gwĩtagwo kwa Changamkia Chrissy. Star 236 Star 2 hash. ũkũnengere 10,000 Yes. thutha wa kahinda gatarĩ kũna. Ano kau nĩ kega karĩ ti Joy wa Macaria kana SK Macaria. Ĩtagwo intelligence ya Changamkia. Gũthima. Akiri nĩ ogĩ. Nĩ mũĩ mũthikĩrĩria nĩ oĩ nĩ harĩ Macaria. Magagũthima IQ yaku. Makĩenda kũmenya kana no ũkũranie SK Na wanji ithatũ. nĩguo ũmenye Macaria to Macaria. Nĩ to Macaria no kũrĩ rĩ US. Kwĩna rĩ nji ithatũ. The conqueror, the champion, the lion is here. Zobu, zobu, enyimba, Toya dike, nenu dike. Toya dike, nenu dike. Iye jamara dike. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Zobu, zobu, enyimba, Toya dike, nenu dike. Toya dike, nenu dike. Iye jamara dike ruenu, egwu echenjigo. Iye jamara dike ruenu, egwu adagharigo. O nwere ngabasị, ọ na-emekasị. The champion, the lion is here. Zobu, zobu, enyimba, Toya dike, nenu dike. Toya dike, nenu dike. Iye jamara dike ruenu, egwu echenjigo. Iye jamara dike ruenu, egwu adagharigo. O nwere ngabasị, ọ na-emekasị. O nwere ngabasị, ọ na-apịakasị. Ebube dike, ibe erikekwe. What's up, my G? What's up? Clear the road for who sabi. Natua mata makwa. Matua makwa, sorry. My G. My God damn it. The conqueror, the champion. The is here. Zebu, zebu. Zombu, zombu. Ah. Thaa ici bũrũri wa mbere makirĩte ki meterere ndĩmahe results cia rũciũ ũrĩa cikaumĩra. Kĩarĩa ũraheana. Nĩkĩo ndoka na ndarumeni. Oh. Oh, nĩ Wone ũraciona. kũraihu. I can tell what will happen Tomorrow. tomorrow. Magĩthurana. I'm a great overseer. Aha. And keep it in record. Kũringana na ũrĩa nyonetio ndĩ mwathani na agu na agu. Ũguo nĩguo maumĩrĩra makahana rũciũ. Nyamũ ici rĩ nĩcio wahũthĩrire Narok Kwĩra thoguo kũrĩa kũrĩra. Yes. Aya. Ndoire nyamũ ici. Ndarora mbere rĩ, ngĩona kĩũndũ kĩrĩa gĩbangĩtwo. Ngĩhũrĩra my dad Gachagua. Ngĩmwĩra mzai, Ikĩra matatũ. Ndũgathiĩ na ngari ĩrĩa itũ. My dad akĩingĩra mwĩcako yaku. Mwĩcako? Yaku. Kũu gwĩtagwo Narok Line. Akĩingĩra Narok Line. Rĩu ti Narok Line. Akĩingĩra. O ndaikarĩire gĩtĩ gĩa thutha, aikarĩire Sambaza. Gacoca. Gacoca. Kana mũndũ aikaraga ũũ. Nĩgetha muone nĩ mũndũ wĩnyihĩtie. Na nĩ mũhũrĩku akĩoneka. Na nĩ mũhũrĩku akĩoneka. Helmet arutire kũ? Helmet. Helmet rĩ. He nĩ ngoragwo ndĩ na Intel. Tondũ ndoire ndĩ undercover agent. Nĩ watwĩrĩte. Ndamwĩte ngoragwo ndĩ undercover agent wa US government. Na icio ona itibatiĩ kũmenyeka. Iyo nĩ siri. Nĩ ndutaga na SWAT. Special Weapons and Tactics. Tondũ ndaumĩte Navy SEAL. Ngiuma he FBI. Filio, Findirio, Mbirio investigation. Ndũkiumbũrire. It's not on air. Oh, it's just on record. It's not just on record. Ngĩonda marehe nona helmet ĩyo rĩ. Andũ meciragia atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ helmet. Andũ meciragia it's just a helmet. Nĩ nĩ anduthi. Aca, ĩyo wamĩharũkia rĩ, nĩ ĩkoragwo na rails. Rails. Cikũrũkaga nginya kara ga kũgũrũ, bulletproof, no ndũngĩmĩona. Rails. Rails. Nĩwanyita? Ũngĩmũhutia ũguo gĩthũri, ũkahũrwo nĩ cũkũ. What? So if you send a bullet, ĩthiĩ ĩmũ attack, ĩringaga hau rails, ĩgagũkora we. Ĩgacoka. Rĩu ũgathikwo Saturday. We ũrabangĩire mzaĩ. Na ndĩmicaga. Na ona ũngĩikia na woe nduthi wĩinũke, ĩgũkoraga mũciĩ. Ĩtagwo rails. So nĩwe wamũteithirie kũra? Nĩ ndamũteithirie. Ona yokire na chopper. You are a son who is a blessing. Yes, son of Mau Mau. Ici wagũrire atĩa? Kĩana gĩa Simba. Ici rĩ, nĩ import. Nĩ cia kuma majuu? Ici nĩ cia kuma majuu. Actually ciathondekirwo cia igĩrĩ. Just two. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno na ĩno. Nĩ tũroka tũhe cia mbere. Sawa. Mũrũ wa Gachagua. Rĩkĩria thaa 5 na ndagĩka 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbura ĩkairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arĩ ndukũ ya kerĩ harĩ ndukũ 16 cia gwĩcũrania ciĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ thĩ yothe handũ ya rũma. Arũme nĩ morĩtio kwĩyumĩria na kwaria rĩrĩa mahutio nĩ mbara icio. Atĩrĩ ihoto cia kĩũmũndũ kũrĩa mwena wa Dagoretti nĩo marutĩte rĩtana rĩrĩ kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia arũme kũnyamario ihiko-inĩ. Na ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, thirikari yũrĩtio gũthingata ihoto cia arĩa manatunyũkithio mĩoyo yao kumana na mbara icio cia kĩmũciĩ. Kisha kando yako kanyaga, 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 Nĩ ateteri ihoto cia kĩũmũndũ makĩnyitanĩra na thĩ yothe arĩ mũthĩ wa kerĩ wa gwĩciũrania ciĩgiĩ haranio cia kĩmũciĩ icigo-inĩ mbunge cia Dagoretti rĩtana rĩa mwaka ũyũ arĩ kũria arũme kwĩyumĩria kwaria rĩrĩa mahutio nĩ haranio cia kĩmũciĩ. Mũthĩ twĩna different strategy ya gũthiĩ barabara tũkĩaragia na andũ tũgĩcreate awareness ũhoro wa gender based violence. Tũramenya atĩrĩrĩ, ũhoro wa gender based violence nĩ ũingĩhĩte mũno as the days goes by. Rĩu tũkona maũndũ maya no twaga kũmaria nĩguo marathiĩ na mbere. Mwana wa kahĩĩ akoragwo, mwana wa kairĩtu akoragwo, mwana wa kahĩĩ akanyitwo kĩa hinya, na maũndũ maya nĩtũrenda tũmakomece twĩ ta andũ a human rights activists. Hii kuhusisha wanaume kwa hizi programs imefanya wanaume wengi pia waanze kujitokeza na kusema kwamba pia mimi nililawitiwa, pia mimi nilipigwa, na inatusaidia ili kuweza kupigania hii haki vizuri tukiwa wote pamoja, kwa sababu inafanya vita inakuwa rahisi. Ihinda-inĩ rĩu morĩtio gũthondeka ngwatanĩro cia mwanya cia kwaragĩrĩria mathĩna marĩa mangĩkorwo makĩgerera nĩgetha kũnyihia namba ĩrĩa ĩrongerereka na gĩkĩro kĩnene ya arũme arĩa marahutio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mathĩna ta maya. Andũ meciragia tu mbara no nginya ĩkorwo nĩ ya mwĩrĩ, but otokorwo tondũ mationekanaga na marema ĩ, rĩu andũ meciragia matihũragwo, but thaa icio ũngĩrora percentage ya depression arĩa mena depression ũkora nĩ athuri tondũ nao matiũĩ kwĩyaria, ũgakora atĩ maita maingĩ mahũragwo makirĩte tondũ nĩ aretigĩra ena guoya wa kwĩra mũthuri ũcio ũngĩ nĩekaga atĩa, nĩahũragwo. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo thirikari yũrĩtio gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyũkirie makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha gũkinyanĩria ihoto cia arĩa morĩtwo nĩ mĩoyo yao kũgerera haranio ta ici itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mĩikarĩre mĩega. Remember 2 years ago, so many women were found dumped in a quarry in Mukuru. Today we have people from Mukuru here. We are here to ask the government what happened to that investigation. There was a task force which was formed by the president to look into issues of GBV together with femicide. We are here to ask the government what happened to that task force. Andũ-inĩ hamuciĩ Gũtugino Tana, Inooro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũharũrũke kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩiyũkĩtie mũgũnda wa ĩka 16 mwena wa Mombasa ũrĩa ũregwatĩirwo mũgarũ na watho na gũcoka gwakwo. EACC yugĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩgũnda ĩna ĩrĩa macoketie kũrĩ mũingĩ mwena ũcio wa Mombatha, makiuga kuma mwaka-inĩ wa 2013 nĩ maiyũkĩtie mĩgũnda ya mũigana wa ciringi birioni 1.3. Kamĩtĩ ĩyo yugĩte macira ma mĩgũnda nĩ maikaraga ihinda inene mangĩgatuithanio, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene wĩra-inĩ wao. Kuma kũrĩa Mombatha, mwandĩki witũ Francis Mandi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo EACC rĩu nĩrũiyũkĩtie mũgũnda wa ĩka 6 mwena wa Mombatha taũni wa mũigana wa ciringi mirioni 500 na ũrĩa ũrakoretwo ũiyĩtwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Abdi Ahmed oigĩte mũgũnda ũyũ nĩ ũcokeirio thirikari na ũgũkorwo ũkĩhũthĩka gwaka nyũmba cia kĩrĩu cia mũbango wa thirikari. This property where we are standing right now is about 6 acres, and in the year 2024, which was last year, the Ethics and Anti-Corruption Commission got orders for the recovery of this property. The property at the moment is valued at about 500 million Kenya shillings, and we recovered it after a court process, and right now, as you can see, it will be used for the construction of affordable housing. Mũikarĩri gĩtĩ ũyũ agĩthiĩ na mbere na kuga nĩ makoretwo na moritũ ma kũiyũkia mĩgũnda ta ĩno makĩria nĩ ũndũ wa kwĩgucia kwa macira marĩa makuruhainie na mĩgũnda ĩno. The delay in court, you know, the delay, the period it takes for these properties to be recovered from the time of investigation all the time up to the time when we get the orders may at time take too long. You saw us handing over some property in Nairobi, the Karura Forest property, where we were in court for over 20 years. But the law allows us to engage in what we call alternative dispute resolution, or ADR, to fasten the process. Gũkinyĩria rĩu kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ iyũkĩtie mĩgũnda ya ciringi mirioni 1.3 na kũmĩcokia kũrĩ thirikari. The properties that have so far been recovered in the last 3 years are worth over 1.3 billion Kenya shillings, and these are properties for various public institutions. Some were for the county government, which were having staff houses. Others are for Kenya Railways, Moi International Airport, and some are road reserves. So in total, for the past 3 years, around 1.3 billion Kenya shillings. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe, Vice Chairman. Yes, yes, Ng'ang'a of Njoroge. Yes, Vice Chair. How are you? How are you? Ndũkĩrĩ okuo mũrũ wa ithe witũ. Mũno ũtarĩ kaũru. Ehe. Anjĩra wa gũcoenya tũnyamũ atigaga haha ĩ. Na nĩ ndĩramũkanĩtie ũhoro wa tũnyamũ tũu, nĩ ndĩramwĩrĩte atĩrĩrĩ akamutaga rĩrĩ harĩa ha notification. No rĩu Wanjirũ nake rĩ, nĩ ũrĩa ũmwe. Wanjirũ no ũrĩa ũmwe kuma hĩndĩ ya Ndemi na Mathathi. Ĩĩ, Wanjirũ no ũrĩa ũmwe kuma hĩndĩ ya Demis and Mothers. No hihinya gũkĩigua. Otherwise ndirĩ na problem. Ndĩkuona mwathani. Ĩĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Rĩu he handũ ndĩrathiĩte ira na andũ maranjĩra nĩ matũiguaga mũno nawe Sunday. O Sunday ĩno ĩrarĩ ho? Kana Sunday ciothe? No newe ĩngĩ. Atĩ he maũndũ waririe hau. Ĩĩ. Mahana tarĩ ma? Ĩhĩ, ma gĩkanitha. Ma biũ. Harĩa waugire bishop kwanyu. O kũritaya? Ndaritayaga ũguo na ihenya. Na ndakwĩrire kanda ĩrĩa job ya harĩa Blue Springs. Ĩrĩa njanaga harĩa. Rĩu karũgano karakwĩraga rĩ, yanjĩrire yathikĩrĩirie rĩ, kamĩkenirie mũno. Ndaigua kwanyu mũritaya thutha wa mĩaka 10. Gwitũ tũthiaga ta thirikari. 10 years. Ithuĩ rĩ, ndĩramwĩrire atĩ kwanyu ndwĩrĩgĩte kuma mũtũrĩre-inĩ waku ndwĩrĩgĩte kuona thirikari ĩgĩcenjania moko thirikari cia gĩkanitha. Niĩ mũndũ ũcio ndakwĩra mũthuri ũrĩa njũĩ ndanona akĩritaya. Na igongona nathiĩ retirement. Rĩrĩa Archbishop Njoroge. Archbishop Njoroge, yes. Na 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 Bishop Bishop Paul Kariuki ũrĩa wa kũrĩa Maraigucu. Na Bishop Suleimani Kimani. Acio atĩ icio nocio thirikari iria wonete ĩgĩcenjania moko, ici ingĩ ciothe rĩ. No rĩu rĩ, nĩ kũrĩ na rĩrĩ, nĩ tũkĩrĩ na nĩ tũkũhoka kaũndũ kau nĩgekũhanĩka, tondũ ta rĩu thaa ici rĩ, kanitha witũ ũrĩa ũhana rĩ, rĩu nĩ watuĩkire ũmwe. Rĩu watuĩka ũmwe rĩ, ũguo kanitha nacio nĩ nyinyi. Wanyita? Kanitha no watuĩka ũmwe, no kanitha nĩ nyinyi. Na o mũndũ rĩ, ana mabishopu ta igana. I mean, ana mabishopu make maingĩ. So no nginya manyihio. Wanyita? Twĩna mabishopu makĩria ma igana hau. Nĩgetha gũ create one center of power. Yes, yes. Nĩgetha rĩu gũgacoka gũkagĩa na mĩhaka. Gũgakorwo rĩu atĩ rĩu nĩgetha rĩu diocese ikanyihio. Inyihio. Rĩu rĩ, reke tũkiuge nĩ tũgũkĩona kana nĩ mekũritaya. Ũrĩa mũgwĩka rĩ, nĩ mũtwethe arĩa tũkũrĩire makanitha-inĩ marĩa mena ũtongoria ũhana wa gĩbũrũri, tũmwandĩkithie. Ithuĩ tũrauga atĩrĩ, nĩ mũrenda kũnditaya, mũrahe kanya, mũrahe kĩ? Ti atĩrĩ kĩrĩ o ũguo. We ũcamĩte mĩaka ĩigana ta Vice Chair? Ĩrĩ rĩu ĩrĩ. Ĩrorete rĩu ĩtatũ next year rĩ. Tahinda ta rĩrĩ rĩ ngakorwo ngĩkinyia ũ. Wagũtha ĩtano rĩ, onawe weherere thoma mathako. Ĩĩ niĩ na nĩ ĩtatũ, ngakinyia ĩno ĩtatũ rĩ. Weherere. Njeherere. Nĩ ũkwenda rĩngĩ? Aca. Ĩĩ. Tũkwenda andũ ta we ribori. Mathako. Nĩ tuba wa mathako. Anamba nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya haro-inĩ citũ tuone na ciana cia atumia iria garĩka ũndũ mũna gwĩtũng'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu nĩ mũthaka na timu ya bũrũri ya mũbira wa airĩtu ya magũrũ nĩyo ĩtagwo Harambee Starlets mũthenya ũmũthĩ mararĩa mũcere wĩkĩrĩtwo gĩtarũrũ-inĩ nao makarĩa maikarĩire magũrũ tondũ marĩ mũciĩ-inĩ wa Algiers kũrĩa bũrũri-inĩ wa Algeria kũrĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ megũkorwo magĩthaka ngucanio ya gwĩthima hinya airĩtu a bũrũri ũcio magĩthaka na timu ya bũrũri nĩgetha mone nĩ timu ici irĩkũ igũkorwo na hinya mbere ya mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa cia mwaka ũkĩte iria ciũĩkaine ta cia WAFCON. Mũthaki mũhiũ tathathi wa mũnyuko wa timu ĩno etagwo Mwalima Adam Jereko augĩte maraingĩra kĩharo-inĩ kĩu kĩa Algiers marĩ na ũhuria ndaka mũno nĩgetha matigĩrĩre nĩ matũma ndũmĩrĩri kũrĩ nginya timu iria magakorwo magĩcemania nacio thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa. Ready, preparation iko sawa, wachezaji wako sawa, kila mtu wako sawa, tuko tayari. Wacha kwa tupambane, tupambanie nchi na tujipambanie. AFCON ndio hiyo iko mbele yetu next year. Sisi kama Starlet tuko ready, tutapambana venye sisi tunapambana daily. Haitakuwa rahisi, but teamwork makes dream work. Sisi wote tukishikana pamoja na Wakenya, dua zenyu, Kila kitu itakuwa fine. Na tũgĩthiĩ cio mũthako wa kũrumania ngundi njorua ya kũhagũra arĩa angĩ thĩa thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika etagwo Cyrus Onyango nĩ ũmwe wa athaki 9 arĩa kwa ihinda rĩa mbere megũthiĩ kũrirũkia bendera ya bũrũri mbara-inĩ ya kĩmabũrũri mũciĩ-inĩ wa Dubai mweri tũrorete. Kenya ĩrĩga kũhota macindano macio kana macindano mangĩ ta macio Kenyatta arĩ muoyo, macindano marĩa marĩ mũciĩ-inĩ wa Belgrade bũrũri-inĩ wa Serbia hĩndĩ ĩyo bũrũri ũcio wetagwo wa Yugoslavia. Nake Cristiano Ronaldo nĩaretĩkĩririo gũthakĩra timu ya Portugal ngucanio yao ya mbere ya World Cup mwaka ũkĩte, ona thengia ya kandi ndune ĩrĩa aheirwo magĩthaka na timu ya Ireland. Ronaldo ũrĩa ũrorete gũkorwo agĩtwo guka thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ gũkorwo agĩteng'eria ngothi ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 40 atũmĩirwo kana atũmirwo na mũciĩ ta kũi akomonga na kĩgokora mũthaki Daraushi kũrĩa akoretwo arintwo nĩ marũrũ nĩ tondũ wa timu yake gũkorwo ĩhotetwo na ngũri 2-0 magetha mweke ũcio wa gwathiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka icio cia World Cup. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kũringana na watho ugĩte mũthaki aheo kandi ndune agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara nja ngucanio 3, no ĩndĩ Ronaldo tondũ athakĩte ngucanio 226 cia kĩmabũrũri atareheo kandi ta ĩyo, kĩoho kĩu gĩake kĩramba kũrũgamio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe thutha wa gũikara nja magĩthaka na timu ya Armenia mweri 16 mweri ũyũ. Ronaldo aingĩrĩtie ngũru 5 na kũhotithia timu ĩno ya Portugal kũingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup marĩ matatha mbere thĩinĩ wa Group F, na rĩu meterire mweri 5 mweri tũrorete rĩrĩa draw ya World Cup ĩgakorwo ĩgĩkwo nĩguo mamenye harĩ timu 48 magakorwo makĩiganĩrwo nao. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na nĩ twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wigi na twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wivu. Atĩrĩrĩ, icio nĩ itigĩrwo andũ agima, kana kanini gatige gũtinda gagĩkuithio mĩrigo mĩritũ ya gwĩkĩrwo wivu cia andũ akũrũ mũtwe, ona nginya wigi cia andũ agima. Mwana nĩ aikare e mwana ona kũngĩtuĩka nĩ ũhiki kũrĩ njuĩrĩ nĩ ĩcanũrwo. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mamire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Iya, nĩkĩ mani nĩkĩ gĩkonyore kĩũru nawe? Ndwamenya gũkakuire narĩ na mbeca na niĩ ndĩratũnga onakĩ. Atiga kũrĩrwo na niĩ baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a? Ndũkamake mũrata, nĩ ngũkuonia. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tumenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩ tũgĩcemania thĩrĩrĩka ũtũhe icio. Nice na Nice nĩguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishuri wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishuri. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ ngumo no gociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora joto plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya bora ready block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia afya bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndoci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Kiheo kĩa mwene ndĩ kĩa mwene. noru iria noru igũragĩrwo gĩathĩ uthi ciaku ũiĩ nyaga iting'ũ makarĩa kuire agetha ngemi ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai woma. Sito ciero e mwanake na gũtirĩ thũire tiga kĩaga Nairobi ĩno tuokire gũcaria maremwo nĩ ndũgũ tiga njukũ ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai woma. Mĩario yaku ĩroiga ndũnyendete na nĩkĩo hoyaga ĩrakwĩhune ĩgaciara matho kĩonaga njĩka na njĩka nĩ yage ũrũrũ ũkundagia ngaita na irĩ ndũrũ ũkanyenja icigo ĩnjũĩ kwenja yaku ya kĩigano kĩenjwo nũũ ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai woma. Etagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũ Tarai. Okay. Ĩro rwetagwo no Ngai woma thaa 5 mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 47 mũciĩ ũtugi no ta 9 FM. Good morning. Akĩrĩ gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko na ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inooro FM ceceni yaku kũna. Asante asante sana kinya kule timu ya live mwena wa Facebook, asante sana. Na timu ya live mwena wa YouTube, thank you so much. Timu ya TikTok, asante sana. Timu ya X, thank you. Instagram, asante sana. Onawe kinyete kuria gwa 22989. Thengio muno tuga githaa giki ni gia kumatha. Akire githaa gia guthukuma njitagwo wa Karindi. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Na niĩ ngetwo Gix. Gikonyore. Gikonyore mwenyewe. Hena andũ aingĩ mũno marakũgeithia. Matongoretio nĩ Mercy Kariuki. Yes. Nĩ ũrageithio nĩ team nene mũno ĩ kũndũ gwĩtagwo Facebook. Yes. Matongoretio nĩ Esther Du. Yes. Wamekusalimia sana. Na ithuĩ mathikĩrĩirie. Yes. Na makenda Inooro mũno mũno. Yes. Tũkamera welcome. Yes. Ona kũrĩ timu ĩyo nene mũno ĩ mwena wa Facebook acio maroka thaa ici rĩ. Reke merwo gũkũ nĩ welcome na gũkũ nĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni. Yes. All right. Kipenzi kitazamaji na mũndũ gwĩtwo Esther D. Thank you. Na mũndũ gwĩtwo Njoki Mũrĩgĩ. Asante. Na mũndũ gwĩtwo Mercy Kariuki, mũriũ wa Gachagua, Eric Koi, Njoki wa Karis, na mũndũ gwĩtwo Kare wa Shem. Thank you. Kinyanjui Gathi. Asante. Jacinta Mutua, mamake Jaden, Gatua Purity, and Derek, yes. Kinyanjui, othe maigue na Grace Karanja. nja othe maigue me kuria kumagiriire. Ona mwetagwo Jathimane haria Rubiza flyover. Asante Sami Gunya wa Sams and Nails, ndagitari kama Walaneta mucina wa Kiumisa watagaithe kamuthuri. Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwe munyere wa waya mwetagwo Mary Mary wa Kĩaragana nitwakwana sana. Stanley wa Shira Murata Butchery urauga e mutambo-inĩ na mundu witagwo Hai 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 ino ne ino gĩkonyore nĩ egũthoma. Amenyire atia? Amenyire atia? Twambĩrĩrie hau. Akare auga wendagia pets. Ni mogoroko. Sone mundu sone ucerete. Ndio hii. Akora no Ngai woma. Ah, hiyo ni funny. Nega. Sana sana. Rĩu kũrathiĩ atĩa mũrũ wa Gachagua? Niĩ ndĩ mũhoreru haha na nĩ mũrakĩmenya ithurano nĩ cia rũciũ. Kũrĩa Mbere North. Na both parties nĩ mekĩte campaign na othe nĩ kwĩrĩgĩrĩra marerĩgĩrĩra. Na he mũndũ nĩ ndauga atĩrĩrĩ, andũ matikahĩngĩcwo nĩ mĩcemanio ũrĩa ĩrekagwo, tondũ ona niĩ Wakarĩndĩ no njĩte andũ na nĩ mokaga matigĩte njethaga. Na rĩu mwena wa Kindiki rĩ, ta ũrĩa mokĩte Murang'a Kindiki rĩ makĩihũria Stanleys ũguo to ona kwĩna mbura nanita twarie cia Sport View. Najia kũrĩa Stanleys ame Murang'a nĩ kwaraihire. Tuge atĩrĩrĩ, twarie cia Sport View. Twarie cia Sport View. Andũ ndokire. Ndokire kũu. Rĩu rĩ ngũmĩra atĩrĩrĩ, mokire nginya mũndũ ũgĩtwo Deputy President Kindiki rĩ, acemania na andũ ake rĩ, andũ makaihũra. Mũndũ ũgĩtwo Deputy President ũngĩ Gachagua nake oka rĩ, nao andũ makaihũra. Na nĩ the same clown, the same people mokĩte, andũ mokĩte gũthũkũma nĩguo. No rĩu msema kweli rĩ, agoka rũciũ, and that's where I come in. Atũrorere rĩu Mbere North. Mbere North. Nĩ ũrona Mbere North? Nĩ wamĩona wega? Iganania wega. Twĩnayo. Rĩu wĩnayo? Ndĩna rĩu ndĩ Mbere North. Ũrona kĩ? Ũrona kĩ mwena wa Mũthende? Mwena wa Mũthende. Andũ nĩ maumĩrĩte borore andũ othe kana nĩ maumĩrĩte gũikia kura? Wa mbere polling station rĩ, cihũire andũ. Ciothe? Ciothe? Ciothe cihũire andũ. Ehe. Haya, ũraigua hau nja arĩa marĩaga ndeto rĩ, marerana atĩa? Arauga atĩrĩrĩ, Ngai tũrĩte mbia. Rĩu me hamwe. Me hamwe. Rĩu gũtirĩ kũrakũrĩkana atĩrĩrĩ, me mwena ũrĩkũ na ũrĩkũ. Me mwena ũrĩkũ. No marauga ũrĩa marĩte mbeca. Ehe. Aha, rĩu ta rora arĩa, ta rora kana hena arĩa hena andũ marariki makauga tũgũthura ng'ania. Ndona andũ makiuga atĩrĩrĩ, ngita nĩ ngathe. Ndona andũ makiuga ũguo. Aingĩ kana nini? Rĩu reke niĩ ndakũhe nginya maumĩrĩra. Ndĩndona andũ nĩ maraingĩra hau. Andũ arĩa mararĩaga mbeca rĩ, Kamonde rĩ, nĩndona nĩ maingĩra thĩinĩ. Nĩndona nĩ maraikia kura, nĩ kura, nĩ maikia. Ta rora mwena ũyũ wa andũ aya maratara. Mwena ũyũ arĩa maratara rĩ, hena andũ mambia kũgĩa kĩeha. Andũ mambia kũgĩa kĩeha. Hena andũ maikarĩtie kura itikaiywo. Meho na mena nginya mĩcinga. Iya, ehe. Ũrona ta arĩa mwena ũrĩkũ? Acio rĩu ti mwena ũyũ wa Mthens. No reke gĩkwĩre. Maratara matekwanĩrĩra. Kura marauga atĩa? Maratara wa Mũthende? Ngita, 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 wa sorry, ngita, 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 tata, ngita, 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 wa Mũthende, sorry, ngita, ngita, ngita. Nĩ ũrona ta ũrĩa ũrĩa nĩ okire Kindiki nĩ acerete kũu ũmũthĩ. Gũgĩthuranwo. Nĩ ehitha. Ndaroka. Ndaroka. Ndanoka. Gachagua rĩ. Ndĩramuona. Ndĩramuona he andũ makĩrĩa nyama choma. Merĩndĩ gũkũngũĩra. Haiya, gĩkĩ gĩkĩenda kwanĩrĩrwo. Haiya. Rĩu Nĩ ciatarwo ciothe. Ndĩrona ngita ena 70%. Ngita ahĩtũkĩte na 70%. 7%. Karis. Ĩĩ. Ũngĩ ndikuga ciake. Wa Mzenzi? No No, tondũ mena toto angĩ. toto cikoragwo ciĩ 100 na ngwĩciria thata nĩ mekũgayana. So kulingana na umaarufu wako na uweredi wako unambi. No ũrarĩa Tarora kana ithurano icio ciĩna waragania. Ndona ciĩna waragania. Ĩĩ nĩ Karis. Nĩ Karis ũrarĩa. Kũringana na niĩ ndĩrona rĩ. Nĩ Karis. Icio nĩ ndurumeni. Ĩĩ mũndũ wĩtagwo Rigiji. Rigiji rĩu ti rĩu ndakĩmera ũguo toguo gũgagĩthiĩ. Arauga no one time. Arauga no. Arauga no one time. Nake mũndũ wa mbere no thiĩ akauga. To Karis. No Karis. Wauga nĩ ũrona nĩ cikarĩtio. Ũguo nĩguo ndona. No rĩngĩ hũthĩra maitho maya manyu. Ma mũndũ. No ngweterera rũciũ gũkinya. Oh, no rĩu we nĩ wonete. 70%? 7% rĩ. Nĩ ĩna Karis. Nĩ No rĩu ingĩtica rĩu kwage gũthiĩ ũguo rĩ, manga macina haha nja mũkĩonaga. Mũkĩonaga. Atĩ ũguo iratarwo atĩa? Ngita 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 wa muthe sorry ngita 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 ngita. Okera. Aya. Igua. Ngaetha gwata ngũgwatithie. Ũhe kiugo. Okera. Ngaetha gwata ngũgwatithie. Ũhe kiugo. Tũkwamba kũingĩra kũrĩa kwa Gĩkũyũ twambe twamũkĩre ũndũire witũ tũgĩcokereria mũthikĩrĩria kwĩna mbeca ciaku kũrĩa gwa Changamkia Chrissy tũguna ciringi 10,000 ici nĩ ciaku ũbanga na Christmas na family yaku nĩguo gũtuga nĩ ũndũ wa kwenda na gũithĩrania Inooro FM ciringi 10,000 tũkĩrĩkia gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka thiri nĩ ĩmwe no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ya *236 *2# *236 *2# cokia ciũria icio hũthũ ũkũrio ũkũingĩra thĩinĩ wa draw no ririkane thiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ cokia maita maingĩ cokia rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ thiĩ na mbere wongereire point ciaku nĩguo tuĩke we mũnyaka waku no ũkũnengere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 cia kuma gwa Changamkia Chrissy. Chrissy. Yes, yes. I. Umeona bosi. Our Jeff Kuria. You can say the outfit. Our head of radio Inooro. Yeah, cheki bosi, cheki bosi. Cheki Jeff. Cheki Inebos. Cheki bosi. Pero butuku. Inebosi. Inyuĩ nĩ mũkoragwo na Jeff Kuria wanyu. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari na studio twĩna mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ. Gĩkũyũ oi nĩ woka ĩyo no Irũngũ Makungu mwethaga mbarĩ ya thuo nyũmba akĩhinge nĩguo ũigua nethaga mbarĩ ya wario mũthuri wa rika rĩa maica ũka rĩu rĩ mĩgiro nĩ ĩrathirire kana kũrĩ ona ĩngĩ? Mĩgiro ĩrathira ĩkĩrĩ mĩingĩ ona ĩtegũgĩthira. Nĩ ũrĩkũ ũngĩ wĩho tũngĩkĩgweta ona ĩtagĩthirĩte? Ta rĩu mũtumia aciara-rĩ ndangĩathikire njogu mũthenya. Atĩa atĩa? Yathikagwo kĩroko tene kana ũtukũ. Warĩ mũgiro kũhutia mũndũ mũnini kũhutia kĩimba ona ningĩ kana gũthikana. Wĩra ũcio warĩ nene. Na ningĩ mũtumia warĩ mũgiro we mwenyewe gũthikana. Atumia matiathikanaga ona matiakuaga kĩimba ona gũtingĩathikanirwo meho. Warĩ mũgiro. Warĩ mũgiro muthoni guo kana muthoguo ũrĩa ũkũhikĩte kairĩtu gake ta rĩu ithe wa nyina wa ndũng'ũ ndũngĩgeithia ithe kana nyina na guoko. Aca. Warĩ mũgiro tondũ gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ we nĩwe mũirĩtu nĩaigaga atĩrĩ ta rĩu mũirĩtu ũrĩa ekũhĩta rĩ agĩcindwo arũme nĩamũragia atĩrĩ we nĩwe wanyonire thugo. Ehe. Thugo-rĩ, ũrĩa wakuonire thugo-rĩ, ndangĩacokire kũgeithagia nyũkwa kana kũgeithia thoguo na guoko. Nĩ mũgiro na nĩ mũgiro mũru. Nĩ ngũrie thugo nĩ ndũ kana njikare ũguo? Amba ũtige tondũ gĩathingira nĩ kĩbatabata. Wakĩrĩ mũgiro mũtumia kwenja kĩkwa. Ona kana nĩwona gĩkwa ũrĩa kĩhana. Gĩkwa nĩ kĩrĩ makĩrĩti makĩo na kĩenjagwo nĩ arume. Ũguo ndangĩahandire gĩkwa na ningĩ ndangĩenja gĩkwa. Mũtumia ndangĩahatire nja ũtukũ na ndangĩacokire na ndangĩahũrire mwana ũtukũ. Aya. Ona ningĩ ona tiga kũhũra kana kangĩateng'erire gathiĩ gwa cũwe. One nĩ gateng'era gwa cũwe, cũwe akarehe. Ĩyo mbara yathiragĩra hau. Warĩ mũgiro kũruma mwana cũwe kana guka we akĩiguaga. Ona warĩ o mũgiro mwana angĩta cũwe ũkĩmũhũra ũthiĩ na mbere na mbara. Aya. Yũkeni. Yothe yarĩ mĩgiro. Na kwarĩ mũgiro mũru tondũ ona ta rĩu Agĩkũyũ-inĩ atumia mahe mwana aciara kana warĩ mũgiro gũtukana ndĩ-inĩ na atumia arĩa angĩ nginya rĩrĩa agetĩkĩrio rũtha. Na mĩgiro ya atumia nĩ mĩingĩ na nĩ mĩandandũku tondũ yaringanaga na ihinda nĩ rĩrĩkũ na nĩ kĩĩ kĩrekwo ũndũ ũcio. Na mĩgiro ĩno andũ aitũ mangĩmenya no mamĩcokie tondũ ona ta rĩu Gĩkũyũ-inĩ mũtugo wa atumia ndangĩthĩnja ndangĩthĩnja ng'ombe kana mbũri. No ngũkũ nĩ ciao icio tũciĩtaga nĩ nyoni. Nĩ mathĩnjaga nyoni. No mbũri nyina wa ndung'ũ kana mwana wothe angĩiyũkĩra kahiũ ng'ee mbũri angĩrara kwao. Wa Karĩndĩ nĩ waigua ndeto ĩyo? Tondũ mbũri nĩ gũthetha mũthuri na nĩ gũthetha mahiũ. Rĩu ndũngĩhota kũgĩa indo iria ci cia mũthuri tondũ tugaga kana mbũri na ng'ombe no imwe na ndikĩrĩ mũndũ angĩcinũra ndoiga atĩ ahana mbũri. Kĩu nĩ Gĩkũyũ ndũmũgũragwo na indo irĩkũ icio. Ũguo he maũndũ ũtangĩekire. Warĩ mũgio kũringithanĩria kũhe mũthuri irio wĩ mũrakaru na ningĩ warĩ mũgiro kũhe mũthuri irio na kiuga gĩkuũ. Warĩ mũgiro kuga mbu mũthenya atangĩkorwo ĩna gĩtũmi kĩnene mũno no ndũngiuga na ngotoko. Na warĩ mũgiro athuri kũhũra mũtumia ena nda kana e mũciairĩ. Warĩ mũgiro mũthuri gũka gũthuguma nja yake ya mũka harĩa nyina aciara tondũ thingira nyũmba ya mũtumia na ũciari wake hau mũthuri ndangĩathugumire nja. Gĩkũyũ gĩetĩkĩtie nĩ gũthuguma ciana nĩ gũthuguma maciara na nĩkĩo kwarĩ na harĩa mũthuri ahithaga tiho mũtumia arehitha tondũ matiakĩũĩ na ũgĩ wa kwenja cioro oka na comba. Maũndũ maya mangĩ na mangĩ tũgũthiĩ tũkĩgwetaga nĩ marĩa marĩ mĩgiro ya kuohania andũ aitũ na maũndũ marĩa marĩ kuo. Tondũ ta rĩu rĩ ũngĩrwo kwarĩ mũgiro ta rĩu kana kangĩarĩririe ũtukũ na karĩre kĩrĩra kĩũru gĩkũyũ gĩetĩkĩtie nĩ kena gĩthetha. Warĩ mũgiro kwarĩria mwana ũcio nĩ mũreke ararĩ akĩgamba nginya rĩrĩa arĩnoga ngatũ tondũ kĩrĩa kĩramwĩta ngomeire cingĩri thĩinĩ wake wamwarĩria gĩkũyũ gĩetĩkĩtie we nĩwe ũgũthiĩ. No tondũ kwarĩ mũgiro gwĩta mũndũ ũtukũ kana gwĩta mũndũ wanĩrĩire kana kĩroko tene. Maũndũ maya mothe marĩ mĩgiro na mangĩ tũgĩ tũkĩraga andũ nĩgetha mamenye maũndũ marĩa mekagwo na matekagwo rũrĩrĩ-inĩ. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩndĩ kamwe cabuno niĩ kĩrarũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetũ ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706 202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wandeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Thaa 5 muthikiriria ina ndagika 33 na 43 kana thaa 6 etigetie ndagika 17 mucio tuginotana Inoro FM na ngatho cia mwanya haria hothe uri ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku guku Kenya na kuraya na Kenya. Asante asante sana. Githaa giki tugaga ni githaa gia kumatha, githaa gia guthukuma, githaa kia indo irumia moko na hana tugaga na ko twacimatha twacimatha tucione twaciona irumia moko ciarumia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Nĩ ũratugwo nĩ Inoro FM na Christmas ĩno ĩtagwo changamkia Chrissy. Nĩ ndagĩka tũratara mũthikĩrĩria twĩke draw itũ wethiri yaku no gũcokia kĩũria kĩhũthũ mũno ũkũrio kĩgiĩ Inoro FM. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra *236 *2 hash. Yes. *236 *2 hash. Ũkũrio ciũria ciĩgiĩ Inoro, for example no ũrio no ukurehagira gogo ya muthenya wa Sunday. Number 1 Kamau wa Kang'ethe, number 2 Karwimbo Mukurinu. So easy. Ukamenya definitely hau ni Kamau wa Kang'ethe. No urio no wohaga kiremba kwa Inoro FM. Number 1 Karwimbo, number 2 Nyox wa Kata. An example of the third question. No urio ndĩrenda ũria. Karenda ciũria ciakwa. Ndĩrenda ciaku. Nĩkĩ? Ciaku ĩna Wednesday. Wendo Wednesday. Ũria kĩa mũico. Gĩkĩũria kĩngĩ. For example, mũthikĩrĩria. Yes. No ũke haha ũrio atĩrĩrĩ. Mũthenya wa Sunday kĩmũrĩ kĩa Inoro. No kũrehagĩra kĩmũrĩ kĩa Inoro. Number 1, Mũturi wa Mũirũ. Number 2, Kamau wa Kang'ethe. Comora. Comora. Ciũria hũthũ mũno. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra *236 *2 hash. Thiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ. Kĩa mbere of course gũcokia nĩ free of charge. Cokia 2, cokia 3, cokia 4 nĩguo tũgĩkinya gĩthaa-inĩ gĩa thaa 6. Reke tũgwĩtĩre ciringi ciaku 10,000. Wingo. Let's go. Hihi no gũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege, no ũtwaraga ciana ciaku rĩrĩa cirathiĩ cukuru, no ũcio ũkuaga family yaku na andũ arĩa othe ũkoragwo wekĩrĩte ngoro-inĩ yaku gĩtina. Tũkũmenyithie wega atĩ wakuo nĩ wingu nĩ ũranengerwo cashback, na ngũmenyithie wega atĩ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno ũngĩenda gũkorwo ũkĩamũkĩra wingu harĩ thimũ yaku, ũrathiĩ harĩ Play Store kana App Store ũka download wingu. Rĩkĩo tũrauga atĩ wingu ndwarekĩrĩte ngoro gĩtina. Reka rĩngĩ nyamũ ĩyo gĩkonyore. Kana mũnguonaga Instagram. Amba wĩke wingu rĩngĩ. Amba wĩke wingu, brand ambassador wa wingu. Bas. Hihi no wĩhokeire andũ arĩa wendete. Hihi no ũcio ũgũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege, no ũcio ũgũkuaga ũtukũ rĩrĩa ũrathiĩ mĩhang'o yaku, na no ũcio ũgũkuagĩra mĩrigo yaku rĩrĩa ũrathiĩ biacara-inĩ ciaku, na no ũcio wĩhokeire family yaku arĩa wendete ngoro gĩtina, no ũcio ũkoragwo tengũra itherũ wĩra-inĩ mani. Ririkana wega atĩ wakuo nĩ wingu atĩ nĩ ũranengerwo cashback na ngũmenyithie wega atĩ Wingo ũramĩona kũrĩa mwena wa App Store kana App Store kana Play Store. Ũthiĩ download Wingo tukauga nĩ Wingo. Let's go. Very nice. Thank you. Kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 nawe ũkuona kĩ? No shamba. Wingo. Twĩna tata wa mũrĩo. Yes. Auntie of sweetness. Ah. Mine Galdem. Ndũkĩmwĩka interview mũthĩ mani. All right. Yitiguo? Yes. Let us make it a fair ya andũ a Murang'a. Andũ arĩa couples. Na we We make couples. Okĩraga ũrĩa woka. Atĩrĩrĩ. Nĩ ndathiaga kũrĩa kwĩna mbia. Ũrĩ ũroete ndagĩtarĩ. I'm an investor. Rĩu ũngĩigĩrwo karo haha rĩ na wakarĩndĩ karo ena thenya. Wakarĩndĩ ena thenya. Othe nĩ membemba-inĩ nĩma. Othe mena mena dread. Othe nĩ natural beauty. Othe nĩ natural. So ũyũ nĩ karo, ũyũ nĩ wakarĩndĩ, ũyũ nĩ gĩkonyore. All the features nĩ almost igana kwa igana kuhanana. Ũngĩcagũra ũ. Nake he ũndũ tanauga. Nake karo rĩ, karo nĩ warĩrĩ. Babe, ulisema nyumba na kulipia mwezi gani? Na kwĩna wakarĩndĩ. Nake wakarĩndĩ nitumie 2K urgently. Ũgũthiĩ kũ? Tabakaro. Tabakaro. Nginya we nĩguo waiga. Ũreke huhie. Just survive now. Ũhoro waku my love? Niĩ ndĩ mwega. Tũciĩrĩgaine nĩ ũndete mũno. Nĩ tũranĩtwo. My birthday you did not even give me a gift. Ndiagĩũka ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na keki nĩ ndĩronete kũrarĩ na keki handũ. Maranĩca. Nĩ ũrathiĩte kuona andũ handũ. Na nĩ mataro maku. Nĩguo. Nona no ndĩrathiĩ Nĩ ũrathiĩ ũthiĩte. Nĩ ndĩrathiĩ thiĩte. No ũratara athikĩrĩria. No ndĩratara athikĩrĩria na mĩciĩ nĩ ĩrarũngara. Mĩciĩ wakwa worire. Karibu ndagĩtarĩ. How are you? Kũrĩa uma gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ. Ke twambe tũgeithie mũthikĩrĩria witũ. Nĩ njũĩ nĩ agwetereire mũno mũtiĩrĩgaine. Nĩ tũĩ we nĩ ũmũheaga thiri cia mũrũnganake. Na nĩ njũĩ nĩ makoretwo magĩka practice. Nĩ megũtũhe feedback. Ngwĩre. Akĩhe rĩrĩ kombucha. Ehe. Gwathire atĩa? Kamondere. Gwathire atĩa? Gĩkonyora ndeto ici nĩ cia thuri. Ũmũthĩ tũraria maũndũ ma thuri. Gĩkonyora ndeto ici nĩ citũ nawe. Kamondere. Ũkĩmũhe kombucha. Wamũhe kombucha rĩ. Ũririkane niĩ cia kombucha rĩ ndĩciũĩ makĩria. Na ndakũheire. No ahe kombucha ĩmwe. Rĩu rĩ Kamondere rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ e gwake mũciĩ. Mena mũtumia wake. Ngĩmwĩra Kamonde kombucha no ũranyua akĩnjĩra ĩĩ nĩ ũndũ wa nda. Ngĩmwĩra Kamonde kombucha wenyua nĩ ũndũ wa nda theri akĩnjĩra ĩĩ. Acoka akĩndũmĩra ka message akĩnjĩra mũtumia ndĩmwĩrĩte nĩ ya nda no ndũkamwĩre he ũndũ ũngĩreka. Ndĩrarutire wĩra. Maneiba othe nĩ marathamire nĩ ũndũ wa Johnson Mũciria. Inegene rĩ itũra rĩu. Kamwana karaigĩrĩra wĩra. Nĩ Niĩ ndathekaga ũtukũ na mũthenya. Waiguaga wĩ mũkenu? Niĩ ona ti niĩ rĩu tiga nani. He mũndũ mũkenu. Ndĩraria onake rigagwo ndarĩ. Na ndĩraigua. Kĩrĩa. Kana agĩrire nda nginya akĩagĩra kũndũ guothe. Kĩndũ ũrĩmũrehera nĩ gataku. Kau nĩ nyendaga ũrĩmũrehera. Aca nĩ mwanake mũnini ũyũ. Tũkũnina. Tũkũnina. Ĩga chocolate. Ĩga chocolate nĩ ekũrĩa. Ĩni. Ũmũthĩ twanjĩrĩria na therapy. Mũthikĩrĩria wa Inoro Inoro Radio nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Carol your health coach kana tata wa mũrĩo. Ndoka nĩgetha tũkĩaranĩrie ngoragwo ngĩrora maũndũ ma kĩmerera marĩa matũrigicĩirie ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩona atĩrĩrĩ maita maingĩ kĩndũ kĩu ũracaria no gũkorwo kĩaya gũkorwo kĩ hau nja haku ona kana kĩ nyũmba kũu gwaku tondũ kombucha ũraigua tũkĩgweta haha rĩ nĩ kĩndũ kĩgagatutu no waigua kĩathondekire nda nginya gĩgĩthondeka nginya maũndũ mangĩ no korwo nginya ngonda ĩyo ĩ hau nĩ ũramenya nĩ ngonda ngonda nĩ nyeki nĩ ĩhonjeke. Ngonda nĩ teithagia nĩ hũthagĩrwo nĩ ĩrĩagwo. Ũmũthĩ ndanjia na maũndũ mahana atĩa nyeki ya ngonda ndĩrathomithirio nĩ mami witũ ũngĩkorwo na marũngo magĩtura ũthiĩ ũthondeke gacai na ngonda kana cactus marũngo makambĩrĩria kũigua wega. Ngĩciria mami witũ nĩ kĩrĩa ekĩte atĩ ũrĩa kombucha ũrĩa gĩkonyore ekaga rĩ ngĩthiĩ online ngĩkora haiya Japan nĩguo mekaga. Wow. Asia nĩguo mekaga. Niĩ ngiuga kumbe tũkũrĩa nginya nyeki. Tũtiarĩ na itherũ. Nĩ ndoka nĩgetha twaranĩrie no mũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩria athuri. Tondũ athuri nĩ mariganagĩra mũno. Mating'etagio mũno. Nĩ mariganagĩra mũno. Na nĩo me mathĩna nginya nga maingĩ. Na nĩ magaga gwa gũthiĩ. Mwana witũ wa kahĩĩ nĩ twagire kũmũhe platform ya kwĩyaria. Koguo mũthĩ tũkũrora maũndũ na actually rĩu ndĩreciria ũmũthĩ ngwaria mũno na Kamonde na Gĩkonyore gũkĩra. No we ũngĩkorwo na kĩũria no ũkĩũrie. Ndũĩ gwakwa nĩ niĩ mũthuri. Onake haha thuri. Ona karĩndĩ haha thuri. Twarĩrie ithuothe. Mũndũrũme nĩ mũgambo na nĩ wakĩigua wakwa. Na arabu mũthuri rĩ athuri aingĩ rĩmwe rĩ nĩ mariganagĩrwo nginya o kwĩrora in terms of ũgima wa mwĩrĩ. Self care yao. Self care yao. Na gĩkeno kĩao rĩ gĩkoragwo kĩ very limited. Society itũ nĩ imĩte mũthuri kũndũ kũingĩ gwa gũkenera. Maita maingĩ akenagĩra njohi-inĩ kana kũ? Ahiki-inĩ. Bas. Rĩu ndikĩrĩ haha hiki na njohi. We guothe. Ũgakora ici nĩ kũmũthũkia ciramũthũkia makĩria ma ũrĩa ciramũthondeka. Ta rĩu rĩa mũico Gĩkonyoro wanyuĩte maĩ nĩ rĩ? Maĩ plain. Ngĩmeria ndawa. Wanyuĩte wameretie ndawa rĩ? Nĩ njikarĩte. Athuri aingĩ nĩ matinyuaga maĩ, twanjĩrĩrie na hau. Athuri aingĩ nĩ marĩ ũritũ wa kũnyua maĩ. Na nĩ ũrakĩririkana atĩrĩrĩ, waga kũnyua maĩ thakame yaku gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ maĩ. Gatagatĩ ka marũngo marĩa mothe wĩnamo nĩ ũgũbatara maĩ. So mũthuri ũcio nĩ ũgũkora na tondũ makiugaga kuparara ndio kukua mwanaume ati mwanaume ni kuparara. Ũgakora mũthuri ũcio e dehydrated na no ko mathĩna mamwe aragerera ona no maĩ tu atanyuĩte. Athuri ira ndĩrarĩ handũ twarĩkia mathiko ma tata witũ, tũraikara na my cousins. Poleni sana by the way. Thank you mũno. Nĩ tũramũhurũkirie wega na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũmĩrĩria family yake. Ndũkoretwo wĩ kahinda kahũthũ. Twaikara tũkĩaria maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ũmwe araugire erĩgĩte gũkoma iyo. Ndĩramũria iyo rĩ, nĩ ũreciria mwĩrĩ waku nĩ ũkaiyĩra toro ũcio? Athuri aingĩ matirakoma. Twambĩrĩria na maĩ, tũthiĩte toro. Nĩ ũhotaga gũkoma wega ũkeyanda tari ũguo gĩkonyore na kamonde. Ũkarĩkia. Tondũ kwĩna karũni handũ, anga nĩ ũraka, anga mama wanyu, anga tata wanyu. Toro ũcio no ũkarĩha. Ona ũngĩaga gũkoma toro, no ũgũka kũrĩha. No ũgũgwĩtia. Na ithe nduona rĩmwe ũngĩikara thikũ nyingĩ ũtakomete ũiguaga nginya nĩ ũcucĩkire, nĩ ũthirire hinya. So mũthuri wĩ haha rĩ, set aside time ya gũkoma. Na wakinya nĩ gũkoma rĩ, nĩ gũkoma. Kwĩna andũ makomaga na thimũ ciao, ndikũmagweta me haha. Tondũ ndiũĩ ũrĩa makomaga, no ndingĩmarora ũguo nĩ ndĩrona nĩ makomaga na thimũ ciao. Maikarĩte ũguo. Mũthuri ũcio agakorwo atĩrĩ ndahurũkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Na kũhurũka kwa mũthuri rĩ, nĩ ngwĩciria kũhurũka nĩ athiĩ one football, arĩa makĩonaga football, arĩa mathiaga kwĩrorera games iria mathiaga kwĩrorera. So kĩndũ gĩa kerĩ kĩa mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na toro. Na to mũthuri tu, no tondũ tũraria ũhoro wa mũthuri ũmũthĩ tũkũrora mũthuri. Nĩenda gũkũhe maũndũ marĩa wĩnamo hau. Rĩa mũico waumire hau nja ũguo ta kariũa nĩ rĩ? Yani ndũrĩ na stress, yani ndũrĩ na kĩ, ũikarĩte tu uge reke ndĩige haha njote kariũa. Ona ndũririkanaga nĩ kũrĩ riũa by the way, tondũ mũthuri nĩ wa Ngai na mũthuri eragwo nĩ wa Ngai, nĩ wa Ngai na riũa. Rĩrĩa thĩinĩ waku. So mũthuri ũcio ndahotaga kũgĩa na chance ya gũkorwo akĩ ona no korwo no ũmũrie karũhuho waiguire rĩmwe nĩ nyendete, he karwĩmbo nyendete mũno kainagwo atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai nĩ ngenaga mũno. Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rũkoragwo rwĩ very deep atĩ na karũhuho no wakenirio nĩ karũhuho rĩa mũico rĩ. Ona kana gũikara ũguo gathikĩrĩrie tu, just calm your mind down. Na nĩkĩo ũngĩrora statistics iria cirekwo nĩ marauga atĩrĩrĩ athuri nĩ magĩte handũ mangĩhocia nĩ ũndũ wa mental health issues. Athuri nĩ maragĩa na stress cia mĩthemba mĩingĩ, anxiety, depression, maũndũ macio mothe makaga kũndũ mangĩthiĩ kwarĩrĩria. Na athuri aya mekaga ũguo nĩ tondũ wa mũmbĩre wao, structure ya ũrĩa Ngai amombĩte. Wona mwathiĩ kwaria, ta rĩu ũngĩthiĩ kwĩra kamonde gwaku nĩ kũũru, ona ndũmũheaga details, mũtiũmbĩtwo kũheana details. Ũmwĩraga kũhiũhire, mama kũthũkire, nake akwĩra mũndũ wĩyũmie. Full stop. Andũ acio nĩ maria atĩ rĩu nĩ marĩkia. So mũthuri ũcio nginya angĩthiĩ therapy, na nĩ njĩkaga therapy ũgakora mũthuri okire obici, amba thiũrũrũka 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 ĩtigĩtie ndagĩka 20 nĩguo arambĩrĩria gũkwĩra thĩna wake. Na mathĩna maingĩ rĩu marĩa tũrorereirie rĩ, ũgakora athuri aingĩ nĩ marathiĩ nĩ magĩte hinya wa ũndũrũme biũ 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 nĩ ũndũ wa mathĩna macio. Nĩ mathĩna macio rĩu, koguo tũgũthiĩ tũkĩroraga maũndũ macio. So nĩ maũndũ marĩkũ mũthuri ũcio angĩka? Twarĩkanĩra ahurũke, agerie kũrĩa. Athuri aitũ Agĩkũyũ marĩaga kĩ wa Karĩndĩ? Athuri Agĩkũyũ twariganĩirwo nĩ kũrĩa na kamũcere. Mũthuri ũcio ekũruta hinya kũ? Ti hinya tu wa ũndũrũme, mũthuri ũyũ ena muscles nyingĩ, mahĩndĩ manyu nĩ marenda irio, mũkũrĩa mwarĩa irio cihana ũguo mũgũcoka mũteithĩkĩre kũ? So mũthuri ũcio nĩ tũtareke twambe tũcoke thutha twĩ mũtumia ũratũthikĩre tũmũrie atĩrĩ, ũheaga mũthuri waku kĩ? Na kwĩ ng'ombe ciheagwo mahuti mega na cumbĩ na maĩ na kĩndũ gĩothe, no mũthuri ndaroragwo ta ng'ombe ũrĩa ĩroragwo. Gĩtiguo? Kwĩna mũtumia ũthiaga agathondeka maũndũ kabũri gake, athondeka twana twake, mũthuri rĩ ndarĩ mwene. So mũthuri ũcio egũcoka akũhe hinya ũigana atĩa? Ndangĩwona. Angĩkorwo ũrarĩa cebecebe, ta rora na gũkũ mwena wa rũgũrũ ya Western, wĩrorere marĩaga kĩ andũ acio. Ndũma. Ta thiĩ Central rĩu ũrore nĩa maihũrĩte kuo. Mbobũrũ. Arĩa nĩo maihũrĩte kuo, tiguo? Yes, ona gwitũ gĩcagi-inĩ kuo nĩo maihũrĩte kuo moke marute wĩra, tondũ anake aitũ nĩ maninirwo nĩ njohi. Tondũ anake aitũ matiraciarithia atumia. Matirĩ na hinya. Maroka kũruta wĩra ũrĩa agĩkonyore magio nĩ kũruta. Yes, rĩu ta gĩkonyore rĩu rĩrĩa anyuĩte ũrauga nĩ akoragwo na hinya wa kũruta hinya wa ũndũrũme. Acha. Ũguo kũhunyĩrĩra. Kũhunyĩra na rĩu o ithuĩ rĩ twerwo ningĩ tũhũthĩre mĩtĩ ya mũrumbae, mĩtĩ ya mũiri, mĩtĩ ya mũrũnganake, mĩtĩ ya gathenge rĩ tũkaigua tarĩ ũrimũ tũrerwo. Na hĩndĩ ĩyo mũthuri wa tene we ndagaga mĩtĩ. Gũtirĩ mũthuri wa tene gwake kwagaga mĩtĩ na mathiĩ gũthĩnja mbũri magathiaga na mĩtĩ ĩyo makekĩra thubu-inĩ. Nake mũtumia akamũhe itaha, kamũhe gĩtaha, kamũkimo, ngwacĩ, ndũma, gĩkwa, mwanga, ngũnja gũtũ, kĩndũ kĩna hinya. So athuri kĩrĩa mararĩa kĩna hinya mũno kĩega atĩ nĩ nyama. Warĩa nyama rĩ, ũkarĩa nyama kuma Monday nginya Monday. Wona warĩa reke tũtarĩrie tu ho hanini tu ka psychology kaũndũ ka process ka nyama. Nyama nĩ njega Ngai ũrĩa amĩũmbire korwo nĩ kĩreretwo wega, akorwo nĩ kĩrugĩtwo wega, tiguo? So nyama ĩyo wamĩrĩa o mũthenya rĩ, warĩa nyama rĩ, yaingĩra thĩinĩ wa haha kanua-inĩ ĩ cama mũno. Yathiĩ ya break down kahora kahora rĩ, nĩ ĩtũteithagĩrĩria na nĩ ĩteithagia mwĩrĩ waku, no nĩ ĩrutaga uric acid, na uric acid ti kĩndũ kĩũru. Uric acid nĩ kĩndũ kĩega. O mĩũmbĩre ya Ngai nĩ ekĩrire ma acid nda-inĩ citũ. No wona warĩa mũno na yatuĩka nyingĩ rĩ, ĩthiaga naturally uric acid nĩ yumaga na mathugumo. No mũthuri ũyũ ndaranyua maĩ, koguo ndarathuguma. Na nĩkĩo harĩa handĩkĩtwo usikonjoe hapa ũngĩhĩtũka hau, tondũ ndirĩ ndamenya athuri mathugumaga harĩa handĩkĩtwo usikonjoe hapa nĩkĩ. Ndirĩ ndanyita, ta tũtereriei. No ta rĩrĩ, usiguze mbimbia wenyewe. Hau nĩ rĩu koguo athuri Ogera matigathume andĩka konjoa. Konjoa hapa. Matingĩthuguma. Koguo athuri mekaga the opposite. Ĩyo nĩyo wiring yao. So mũthuri ũyũ rĩ, nĩ arĩa nyama, na nyama ĩno rĩ, nĩ na take process. Arĩa mathomaga nutritionist na arĩa magĩthomaga icio nĩ matwĩraga nĩ ĩtĩkaga hakuhĩ nginya mathaa 72 ĩgĩthĩo, tiguo? Arĩa ũmũthĩ arĩa rũciũ. So uric acid nĩ yaingĩha na ndarathuguma, ndarathithina. Na ndaranyua maĩ. Na ndaranyua maĩ. So ĩkaga atĩa, ĩcaragia gwa gũikara. So uric acid ũrĩa yũmbĩtwo rĩ, nona kamũigua gacong'e. Uric acid ĩkoragwo ĩhana ta kamũigua gacong'e. No gagũthece na gũkũ, no gagũthece na gũkũ. Gũtirĩ mwena gatangĩgũtheca na gũkũ. Ĩthiaga gũcaria handũ ha gũikara. Wona yaikara mwĩrĩ-inĩ waku, mwĩrĩ ũkauga atĩrĩrĩ, reke tũigĩre ka uric acid kanini, tondũ tũtiũĩ rũciũ kana gĩkonyore nĩ agakorwo nayo. So ĩcaragia na nĩ yendete mũno haha magũrũ-inĩ, kũrĩa tũmarũngo-inĩ, athuri magakĩrĩo nĩ gauti. Rĩu ĩyo nĩyo ĩgwĩtwo gauti. Akanjia kũigua ruo mũno gũkũ twara-inĩ mũno mũno, nĩ endete twara tũtũ twa magũrũ marũngo-inĩ. So gauti rĩ nĩ kĩndũ nĩ ta mũ nĩ tĩkĩnguga atĩa, nyendete kũhũthĩra layman's language, nĩ kana kanini ka arthritis karerarerwo nĩ gegũtuĩka nĩ gagatuĩka kĩndũ kĩrĩ. So mũthuri wagĩrĩirwo nĩ gũka rĩu mũthuri nĩ arĩa nyama, ndaranyua maĩ, na nĩ acoka ongerera na gacohi kidogo, gacohi kidogo, ona ganyambĩrĩria kũimba aha gũkũ elbow, yes, twara, yes, nĩ twekũnja ũũ kidogo. Na nĩ twaku tũrakũnjũkire na ruo atĩ aya twake nĩ tũrakũnjũkĩte. Mũthikĩrĩria tũkwamba gũthiĩ metha-inĩ ya mohoro, twamũkĩre mohoro maitũ ma thaa 6 na Ng'awa Njoroge haha. Tũgĩcokereria twĩna ndagĩtarĩ kana Caro your health coach no wĩ studio ũmũthĩ twenda kũdeal na athuri. Ĩkorwo wĩ mũthuri na ũraigua he handũ ũngĩenda gũteithio nĩ Caro 22989. Mũtumia nawe no ũrie kĩũria handũ ũrona mũthuri kidogo tara tena changamoto, konyo ũraigua tararemererwo, tũrie kĩũria haha. Caro haha tũtigĩre mĩciĩ nĩ aikara wega na tũtigĩrĩre nĩ twarĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe o tũgĩthiaga. Inoro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Meharĩrĩria mothe ma ithurano nini iria igatabanio mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩtie kũgomana kwa imana matũũra-inĩ 24 kũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgakorwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Erastus Ndung'e Thekon nĩwe waheana ndũmĩrĩri ĩno, akiuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene matũũra-inĩ macio. Hamwe na ũguo nĩeranĩire gũtũgĩria kĩhoto na waragania harĩ ithurano icio, akiuga kĩa mũthingi nĩ gũtĩĩa mũgambo wa mũikia wa kura. The remaining few hours will be very important for us to continue maintaining that peace, to allow us to complete the final preparations so that then we have the first voters arrive at the polling stations when we open as early as possible, the usual time. And we expect the polling process to continue peacefully until evening when we close the polling exercise. And then we move to the next phase, which is to count the votes. Etheko nĩ hamwe na ũguo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marathugunda ciĩko cia wĩici wa ithurano icio, akiuga kamĩtĩ yake ndĩkundũra maitho njama icio. Kwaragia rĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa onakuo kwĩna gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩu. Don't complain on social media. Don't complain in other media. Don't lament in your house and expect IBC to take action. Where we have political parties and candidates, everybody is trying to gain an advantage here and there. And of course, these political actors can do anything in order to win favors from the electorate. Bribery is an election offense. Intimidation, harassment. So these political actors know. They know they shouldn't be doing that. All we need to do is let us have those cases reported. Aya, kwa ihinda rĩrĩ nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ hĩndĩ araruta ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro kũrĩa mwena wa Kasipul ciĩgiĩ ũgitĩri wa mĩhang'o ĩyo. Tũthiĩ kuo nakuo tũthikĩrĩrie marĩa Waziri Murkomen aroiga. We want to forewarn our people to appreciate that there might be cases where in some areas you will see heavy police presence. It is not there for against the people, it's for your own good, to guarantee your right to vote and to make sure that you have a peaceful environment for you to exercise your constitutional right. I will take the last two, I think the lady and yourself. Aya, ũcio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul na marĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Erastus Edung Ethekon na mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi Gilbert Masengeli magĩthũrima mĩhang'o ya ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kasipul mbere ya mĩhang'o ya ithurano nini iria igatabanio icigo-inĩ 6 cia ũmbunge gĩturwa kĩmwe gĩa ũseneta ona ningĩ wodi 16. Waziri Murkomen agĩtarĩria meharĩrĩria marĩa makinyanĩirio nĩ thirikari harĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũgitĩri wa kũigana mĩhang'o-inĩ ĩyo ĩgĩtabanio bũrũri-inĩ kana ĩgĩtabanio thĩinĩ wa icigo icio kana matũũra macio 24 mũthenya wa rũciũ. Tukiamba gũtigana na icio nĩ atĩ Akenya no marathingatwo mahĩmbĩrie njĩra cia gũtuithania macira mao nja wa magoti kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mawokirie maroiga macira marĩa maratuithanio nja wa igoti maroya ihinda inini na ningĩ matirĩ na ngarama ĩyo nene. Ona mũcirithania mũnene wa igoti rĩa kũrĩa Eldoret Reuben Nyakundi oigĩte macira maingĩ marĩa marathikĩrĩrio nĩ macira mangĩtuithanio na njĩra ya kwaranĩria nja wa igoti. Aranĩirie na mwandĩki witũ mwena ũcio Salome Murugi. Kũringana na wakiri Peter Nguru ũrĩa ũrũgamagĩrĩra mĩhang'o ĩyo igoti-inĩ rĩa Eldoret, augĩte atĩ kũhĩtũkĩra kũhũthĩra njĩra ĩyo macira maingĩ no mahote gũtuithanio thĩinĩ wa ihinda rĩnini na atĩ gũtigũkorwo na ngarama nene ĩkĩringithanio na macira marĩa matwaragwo igoti-inĩ. Tukipunguza ile maneno ya migogoro iko nyumbani, watu wataishi kwa amani na vile vile tutapunguza makesi mingi hapa kotini. Ingine unakuta it may take long because maybe of the technicalities. Kuna wengine mshahidi hajakuja, lakini pale ni instant justice, watu wanaongea maneno yao, wanaelewana. And these alternative methods, they are the methods that we can use in our country, and These are mechanisms like AJES, Alternative Dispute Resolution, where we have even mediation. And right now for our courts, we have court-annexed mediation, the CAM, whereby the parties will come with a solution on their own. So there will be a mediator. Rĩtana ta rĩrĩ nĩrĩkoretwo rĩgĩigwo maita maingĩ nĩ njanji wa igoti rĩa Eldoret Ruben Nyakundi ũrĩa ũkoretwo ũkiuga atĩ njĩra ĩno nĩ ĩtambũrĩkanĩte kĩwatho na atĩ kũmĩhĩmbĩria no ĩteithĩrĩrie mũno harĩ kũnyihia macira igoti-inĩ rĩa Eldoret. Mahakamani itakuwa mpaka Supreme Court, lakini mjue pia hiyo forum ya alternative justice system pia itawapatia haki na haki tupate kutendeana haki, tuache kukaa mahakamani miaka 40, miaka 35, miaka 15. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Thaa thita hĩraĩtũkio ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomanewo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ yari kwakĩũria atĩrĩrĩ no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro TV nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa mĩaka ĩyo 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka ga tarĩki 28 mweri wa 11 na rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Mike Mũrĩmi wa Cuka wa Mũcendũ na Chomba Junior. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatĩre. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndoci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Basa gĩtagwo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa kĩa mzĩrĩrĩ na mũthikĩrĩria nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ithaa rĩa afternoon. Nĩ ikereka rĩa mũico rĩu kũrĩkĩria tũrarĩkĩria gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka thaa 3 twauga ĩna ndagĩka 14. Ũyũ arĩ mũciĩ ũtuginota na Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku na gĩthaa gĩkĩ kĩa mũico gĩa thĩrĩrĩka. Ũmũthĩ nĩ Wednesday na nĩ Wednesday ya tarĩki 26 ũguo nĩ kuo nĩ Wednesday ya mũico ya mweri ũyũ wa November. Nĩ ũkwenda ciringi 10,000 uga ĩĩ. Yes. Nĩ wendete Inooro uga ĩĩ. Ndũkĩrike kũrĩa gwa Changamkia Chris mũthikĩrĩria tũgũtuge Changamkia Chris haha nĩ ũndũ waku ũyũ ũkoretwo na Inooro, we wendete Inooro gũtigĩrĩra atĩ mambura ma Christmas makinya mũthikĩrĩria ndũkuma moko matheri, wĩna kĩndũ ũngĩtuga mũciari nakĩo, wĩna kĩndũ ũngĩtuga ciana ciaku nakĩo, ona we mwenyewe atĩ no ũthiĩ wĩgũrĩre gakuo, wĩgũrĩre karatũ, ũthiĩ wĩthondekithie gacuĩrĩ wega nĩguo arĩa angĩ magĩkũngũĩra Christmas onawe ũkorwo ũrĩ itari-inĩ. Mbeca cia Changamkia Chris ciringi 10,000 thutha wa ndagĩka 30 iroka. Ikinya rĩaku nĩ rĩmwe tu, no kũgeria gũthaka mwena ũcio ũcokie ciũria hũthũ ũkũrio, wakorwo wĩna mũnyaka tũkũhũrĩre thimũ tũgwĩtĩre 10,000 Kenya shillings. Ũgũthaka atĩa? Mũnyaka waku ũkũũgeria atĩa? Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ũkorwo ũgĩcokia ciũria hũthũ mũno, na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra draw-inĩ ya gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ. Hapo sawa? Hapo sawa kabisa. Ni star 236 star 2 hash. Ndagĩka 30 mũthikĩrĩria cokia ciũria nyingĩ, cokia kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ. O ũrĩa ũracokia maita maingĩ noguo points ciaku irongerereka, na o ũrĩa wĩna point nyingĩ noguo wĩna mweke mwegega wa gũkorwo ũgĩtĩrwo mbeca ciringi 10,000 wĩ ta mũhotani wa kuma kwa Changamkia Chrissy. Unclaimed Financial Assets Authority. Yes, I. Unclaimed Financial Assets Authority tũratirire nao haha mũthenya wa ira maratũtarĩria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũĩ mũthikĩria nĩ ũrathomire, nĩ tũĩ we no wende gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thika na mekuo kana mambĩrie Thika kuma Monday na nginya Friday magakorwo oro kũu mũthenya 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 kuma thaa 2 nginya thaa 11. Thiĩ kũu mbeca ciaku ciũrĩte rĩngĩ nĩ M-Pesa kana nĩ mbeca watigĩirwo nĩ mũciari nĩ mũrata, ndũmenyaga ũrĩa ũngĩciona. Arĩa metagwo Unclaimed Financial Assets Authority me haha gũtigĩra mbeca icio nĩ ciacoka moko-inĩ maku, na ũkorwo nĩ shares mwagũrire ndũmenyaga ũrĩa ũngĩtua shares icio mbeca, na ũkorwo nĩ kambuni mwambĩrĩirie mwĩta group, no ndũmenyaga ũrĩa rĩngĩ mbeca mwaigithĩtie ũrĩa ingĩcoka moko-inĩ manyu. Unclaimed Financial Assets Authority me haha gũtigĩra atĩ nĩ mwacokerwo nĩ mbeca icio. Na twauga me kũndũ gwĩtagwo Thika Stadium kuma Monday nginya Friday no ĩno me hau gũteithĩrĩria. Rĩu we wĩra waku no gũthiĩ hau, no gĩthiĩ mwena ũcio, kuua gĩbandĩ gĩaku angĩkorwo nĩ ngurubu mwĩnayo, kuua registration certificate angĩkorwo nĩ mũndũ wanyu wahurũkire, thiĩ na kĩndũ gĩtagwo death certificate. In the meantime, ũngĩthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre *361# nĩ ũkũ access database yao. Wĩ mũcano kuona makĩria, thiĩ website-inĩ yao www.ufaa.go.ke. Yes, yes. Hiyo iko sawa, hiyo iko sawa kabisa. Twende kazi. Twina Karo kana tata wa Murio kana Karo your health coach umuthi auga arie na athuri. Kiuria gĩaku mũthikĩrĩria kĩroka kũrĩa gwa 22989 nĩguo tũkĩrĩkie ndagĩka ta 20 ũguo iroka, tũkorwo tũteithĩtie mũthuri wĩ handũ na akorwo agĩteithĩka. Ĩ nĩ maũndũ ma athuri makorwo makĩrorwo. No niĩ ndiĩrĩga kũigua athuri mararorwo. Ta igua rĩrĩ, ndagĩtarĩ witũ, I am Daniel, 34 years. Yes. Ta njũrĩria ndagĩtarĩ kana no hone. Niliparalyze sababu ya arthritis ya spinal cord. Niliparalyze sababu ya arthritis ya spinal cord. Mkojo haitoki, nerves zilikufa from chest to toes, na sitembei wala kusimama. That's serious, huh? Daniel, twamba gũgũtũmĩra wendo. Twarĩkanĩire atĩrĩ rĩrĩa twĩrĩgĩte show ĩrĩa ĩngĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhona, na ũhoni wambagia na hakiri na ngoro na mwĩrĩ na meciria nĩgetha naguo mwĩrĩ ũka adjust. Ndĩrahope atĩ Daniel nĩ ararorwo nĩ athiĩte thibitarĩ na nĩ aheagwo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire, tondũ nĩ kuga angĩkorwo nĩ aparalyzĩte rĩ, physiotherapy nona no mũhaka ĩkorwo nĩ ĩrakĩhutia hau. Hata mkojo haitoki. So no mũhaka ndĩrahope atĩ Daniel nĩ ararorwo, twambĩrĩrie hau. Ndĩrahope atĩ Daniel rĩ ndarĩ na ruo, nĩguo ndĩrahope nĩguo. Number 2, tũtirĩ na details ciothe cia ũrĩa kwahanĩkire nĩgetha gũkinye hau. So kĩũria ũrĩa ambĩrĩria na rĩrĩ, ta njũria ndagĩtarĩ kana no hone, ngũkwĩra Daniel no ũhone kũringana na meciria maku na ngoro yaku na korwo nĩ ũra seek ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Ndikwenda gũkwĩra atĩ ndĩna kĩhonia kana ndĩna ũteithio ingĩkũhe tondũ ndirĩ na details ciothe, na nĩ nyendaga kwĩra mũthikĩrĩria hingo ciothe ona rĩrĩa Tony nĩ Inoro makoretwo makĩmũgũteithia mũno, makũrehagĩra mandagĩtarĩ ma mĩthemba mĩingĩ, makũrehagĩra andũ maragũthomithia, no nĩ hinya mũno tũkoragwo naguo wa gũcokia kĩũria kĩu kĩmwe na information ĩyo watũhe na kahinda kau kanini. So Danieli, why don't you give us a call tũgĩe na details deeper. Ni sawa? Ĩni. Thank you. Yes. Ate mimi ni Wambo. Boy wangu kula miraa. Anavuta sigara. Yes. Na pia pombe anakunywa. Oi. He's very weak. When it comes to sex. Yes. What will I do to him? Like what can I use to help him? Add madashu. Mandashus. So now amesema vitu tatu. Anavuta sigara, auga maũndũ matatu, anakula miraa na anakunywa pombe. Rĩu icio ciothe rĩ nĩ cirĩ na chemical components iria ĩcũngagĩrĩria kũnyihia homoni ya ũndũrũme, testosterone na adrenaline, koguo nĩ cithiaga cikĩhotomagia hinya wa ũndũrũme. So mũthuri ũcio ũragucia thigara nĩ aranyua njohi, nĩ ararĩa mĩraa, nĩ arathiĩ akĩhotomagia hinya wake wa ũndũrũme. Maita maingĩ indo icio ciothe ci ithatũ rĩ, kwĩna andũ makoragwo nginya appetite suppressant. So aingĩ nginya matirĩaga wega. Rĩu na gĩkonyo rĩmwe nĩ athiaga ũguo ndarĩ nginya agakwĩra kana nĩ arĩa ta twĩre ũhoro wa njohi, mũndũ anyuĩte njohi nĩ aiguaga kũrĩa. So ũgakora mũthuri ũcio no ũkona ndararĩa irio iria ciagĩrĩire. Etwo atĩa? Wambũ ũkwĩka atĩrĩrĩ, angĩkorwo wa mbere no ũhote gũteithia mũthuri ũcio, reke nguonie kamũmera ke haha, na ngĩkahũra mbica ndĩrendaga ndĩmũrehere na kamode na gĩkonyore mũkone. Kamũmera kau rĩ getagwo milk thistle. Milk thistle. Ĩĩ. Milk thistle. Milk thistle. Na no ũkone gũtirĩ kũndũ ũtangĩkona. Gũtirĩ kũndũ ũtangĩkona, na milk thistle rĩ nĩ ĩteithagia gwĩka atĩa? Kũriũkia ini kana gũteithia ini rĩtige kwĩrirĩria njohi. Gũteithia ini rĩtige nona ũrĩa wakarora na ihenya. Ũmwethere. Gagatũma ini rĩtige kwĩrirĩria thigara. Really? So ndiũĩ kana mwĩroreri Kau no nĩ akone. gakũndeithia. No akone. Eh. Na Tũnyamũ tũtũ- na gakũraga tũu tũgwĩte hau thĩ nĩ mbegũ. Tũnyamũ tũtũ nĩ tũrĩa tũmbũkaga tarĩ Ehe, tũmaraika. nĩ tondũ nĩ twa bamĩrĩ ĩmwe. Na rĩrĩ arĩ nĩ gũkoretwo na discussion nene mũno ya mũthũnga, mahiũ, anga ndũ, no icio ciothe nĩ bamĩrĩ ĩmwe. So milk thistle, so thistle, dandelion, ciothe nĩ cia nyina ũmwe, nĩ cia cousins ũmwe. Ona mũthũnga ũrĩa tũheaga thungura, ũngĩmenyera tarĩu mĩri ya mũthũnga ĩyo, ũngĩthiĩ ũthondeke gacai na ngiuga cai hingo ciothe, mwĩthikĩrĩria, tũtiugaga iria, tũtiugaga macani, tũrauga woe mĩri ya mĩthũnga ĩyo, ũthiĩ wĩkĩre maĩ-inĩ mahiũ ũnyue, ini rĩu nĩ rĩhotaga kũriũka. So Wambũi no ũkorwo ũkĩambĩrĩria na kũmũteithĩrĩria na kĩndũ kĩa mbere, mũhe maĩ ma kũnyua, anyuage maĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ, caria milk thistle angĩkorwo no ũmĩone. Angĩkorwo ndũngĩmĩona, harĩa nduka-inĩ hakwa nĩ harĩ milk thistle, e mĩigua mũno. Ya ndona nĩ Mĩigua mũno. It is like a gatunda kena mĩigua na ma Na tũhũthagĩra mahuti. mũmera wothe. Oh. Na ũngĩthiĩ Rĩmuru rĩ, nĩ rĩmwe nĩ Rĩmuru kana Kĩnangobu, ũkora gatirarũgamaga ũguo, gakomaga thĩ. Na magĩtaga gĩcini kĩndũ. Na tene ũngĩthoma ũhoro wa mũmera ũcio, waheagwo ndigiri, ndigiri kana mũtumia ũrĩa ũtohete, ũtarahota kuoha nda. Oh. Tondũ milk thistle nĩ ahotaga gũcokania nginya hormones cia mũtumia. Mũtumia ũngĩmũhe no iria rĩage, iria atarĩ na iria rĩa kuongithia, iria riumaga wega. Inatoka. Kairitu karĩa karagiĩka nĩ periods, wakahe gageka atĩa, gagatuĩka nĩ ciatuĩka njega. Mũndũ ũcio ũra struggle na hormonal imbalance, tondũ rĩu mũthuri rĩu ũcio, rĩu mũthuri wa Wambũi tũtiramũhe nĩ ũndũ wa hormones, tũramũhe twambe tũteithie ini rĩake rĩtige kwĩrirĩria njohi. Na no waga milk thistle, no ũhũthĩre mũthũnga, ũkonye mũthũnga kana mahiũ, mũthũnga wa kũrĩa. Na mũthũnga ũkũraga kũndũ guothe kũrĩa Ngai arenda. Ũthondeke ciĩ gacai. Gacai nĩ kuga atĩa? Woe maĩ mahiũ, wĩkĩre mũthũnga ũcio, anyuage gacai kau. Ũgatiga kwĩrirĩria njohi. Ĩĩ, ũgatiga kwĩrirĩria njohi. Nginya mathigara. Yes, but of course ndũgecirie atĩ wanyua gĩkombe kĩmwe nĩ ũguo. Oh, It's a process. O ũguo ũratekĩte ihinda iraihu ũmenyerete rĩ, nona no ũgũbatara wĩhe time nĩgetha ũkorwo wa wĩhe 3 months to 6 months nĩgetha ini rĩu rĩthiĩ rĩgĩteithagia. Kĩndũ gĩa gatatũ ũngĩteithia na mũthuri ta ũcio rĩu nĩ wongerere mĩtĩ ya ũndũire ĩrĩa ĩteithagĩrĩria na hinya wa ũndũrũme. Ndĩrenda kũmĩgweta nĩgetha mũndũ acagũre ũrĩa ekũigua ta yoĩ. Nĩ njũĩ Kamonde nĩoĩ mũrũnganake. Mũrũnganake. Mũrũnganake nĩ oĩkaine. Gathenge. Ira ndiũĩ kana ndĩramũhũrire mbica ira, ndĩrarĩ na gathenge kaingĩ mũno handũ. So kwĩ gathenge, gathenge rĩ, na gĩthũngũ getagwo Billy the Honey Goat. Kakũraga kũrĩa guothe gekwenda. Marĩtwa nĩ maritũ, marĩtwa mo nĩ maritũ, na thenge nĩ ikendete. So gathenge kwĩ mĩthemba ĩrĩ. Rĩu ndiũĩ, no thire harĩa Facebook yakwa ndĩmwĩkĩrĩre mbica, tondũ ndiũĩ ngũmuonia mbica atĩa. Ona no ũhe awa tuwe digital hapa. Mwĩkĩre hau nĩgetha mũndũ amenye to kamũhuti kau keho. Haya, mũtĩ, kĩndũ kĩngĩ kĩngĩteithia mũthuri, nĩwona mũgagatio, ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mwarĩa mũgagatio mũrĩ anini. Warĩ na warĩa ũkaigua tiki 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 tiki. Na haha gatagatĩ nĩ kĩmũberi ũguo ĩ. So mũgagatio na igũrũ rĩ, nĩ ũteithagia mũtumia kũgĩa na hinya na ũtendero wa ũtumia. Ta ndabibi. Ta ndabibi. Na cong'e ona. Cong'e rĩ, na igũrũ gũteithagia mũtumia, rungu gũteithagia mũthuri. So ũngĩkonya mũ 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 ũcio wĩtagwo atĩa, mũgagatio rĩ, rungu rĩ, ũkoragwo wĩna kĩndũ kĩhana turmeric. Mũri wayo ĩhana turmeric. Ĩyo nĩyo the African ginseng. Tũtindaga andũ gũkũ marĩa maranjĩrĩra mathiaga gũcaria ginseng, meciragia yumaga Asia. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ itũ. Nĩ ta mũkombero, ĩteithagia hinya ũguo, na ĩhana ũngĩthondeka cai, mami anjĩrire nginya tene nĩ mekagĩra cai-inĩ ĩgatuĩka wa yerũ. So mũgagatio, haya, indo icio ciothe na ngoragũra handũ hena mũndũ ũgwĩtwo cong'e, mĩri ya cong'e nĩ yateithagia. Ũngĩthiĩ ona ũtũngane na gathenge, ũtũngane na mũrũnganake, ũtũngane na ginseng, na ũtũngane na cong'e, ũthiĩ othe ũmathambie, ũmekĩre maĩ-inĩ mahiũ, ũnyuage maĩ macio. Ndiakũhe hinya wa ũndũrũme wa burĩ. Hena mũrumbae. Mũrumbae rĩ, etagwo ashwagandha, na nĩ ndĩramenya nĩ arahũthĩrwo mũno nĩ andũ aya anini, nĩ tondũ ashwagandha nĩ ahoreragia meciria, ahoreragia meciria. Nake mũthuri ahorera meciria, nakĩo kĩrĩa geka atĩ kĩrĩa. Ĩĩ, so mũrumbae. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Mũrumba etagwo mũrumbae na Gĩkũyũ. Na tiguo mwarubaine? Aca, mwarubaine nĩ mũrũrũ, nĩ mwarubaine nĩ ũngĩ. Mwarubaine wĩtagwo neem, kana wĩtagwo atĩa, ndiarikana kana nĩguo wĩtagwo neem na Gĩthũngũ. Mwarubaine nĩ mũrũrũ. Mũrumbae rĩ, ũciaraga tũmatunda tũhana rĩrĩ managu. Tũhana tũmanagu twa rendi. Mũthenya ũmwe rĩu ndĩrĩmũkua ndĩmũtware gĩthaka ndĩkĩmuonie. Onaguo ũkũraga o gĩthaka-inĩ. Aya, mũtĩ wa mũiri. Mũtĩ wa mũiri na andũ aingĩ moyo magoko. Mũtĩ wa mũiri nginya mahuti maguo nĩ ũhũthĩragwo. Haya, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa? Nĩariganĩra. Kamwende. Ata ndegwĩtwo Kamwende, ndetagwo Kamwende, nĩ mũmera. Ona mũthũngũ ũcio no ũgũkuongerera hinya. Tukanĩirwo. Auga mũndũ egwĩtwo. Niĩ mĩmera ndĩmĩtaga, ndĩmĩtaga tondũ kĩ muoyo. Sa mũthuri ũcio rĩ, nĩ arĩaga irio icio cina mĩtĩ ĩyo ya ũgĩkũyũ. Mĩtĩ ĩyo ya ĩyo ĩrakũra, ĩyo mũthũnga wĩkĩrĩrwo irio-inĩ cia, ta rĩu mboga cia cia thuri thikũ ici no amwĩre no makamũrĩe thũkũma na thibinĩnji na mboga. Ũndũthiĩ ũtuĩrwo mĩrĩo ngundi, ũtuĩrwo mahuti maya mũkorobia maya ma tũmĩcacana ngundi. Nĩkĩ ũramaka? Mahuti ma mũkorobia nĩ magũteithagia kũ reduce cholesterol, by the way. Mahuti ma mũkorobia. Haya, ndũthiĩ ũtuĩrwo mũcege, ndũthiĩ ũtuĩrwo mũng'ei, ndũthiĩ ũtuĩrwo mũthũnga, ciothe cikerwo hamwe, ciĩkĩrwo mahuti ma mboco, mahuti ma waru, indo icio ndũnathiĩ kũgũra. Mũthuri ũcio gũkorwo na hinya. Tondũ nĩkĩ? Nĩgetha ahote gũkorwo na hinya wa ũndũrũme, thakame ĩragĩbatara gũcera. Egũgĩcera atĩa akorwo ndarĩ na thakame, ndarĩ na vitamin iria ciagĩrĩire. Na nĩ arabatara hinya. Koguo mũthondekere na ngwaci na ndũma na gĩkwa. So mwanake ũcio, mwambui ũcio rĩ, nĩ ambe amũhe maĩ, amũhe mĩmera ĩyo ndagweta, na kũmwehereria mũno mũno cai wa iria ĩ, ũyũ cai ũyũ andũ mamenyerete mũno rĩ, onaguo nĩ ũsuppressaga appetite. Yes. Tũnyue kĩ? Mahuti. Kuoya mahuti ũgekĩra maĩ-inĩ mahiũ. Na ti gũtherũkia, kuoya mahuti ũgekĩra maĩ-inĩ mahiũ. Yes. Hena andũ aingĩ mũno makũrĩtie kĩũria kĩu kĩa ũndũrũme. Na nĩ atumia maroria. Na athuri nĩ magĩaga stress. Athuri nĩ marĩ stress. Athuri aya no makwĩre, mũthuri ũngĩ arokire obici aranjĩra atĩrĩrĩ, Karo, ndũngĩmenya ruo rũrĩa mũthuri aiguaga hĩndĩ ĩrĩa akorwo ndara rise to the occasion. Atĩ nĩ agĩaga stress mũno. Hau no ainia mũtwe ta wana tarĩ kĩrĩa. Na kĩndũ kĩu ũracũngĩrĩria ũrona athuri aingĩ mena mental health issues, mena meciria macio nĩ tondũ hau hatirĩ. Na arabu ĩ, hena ndeto ciaragio na kũu, ĩhĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ maita mũgwanja, anga maita 10, anga kĩ, you know, maũndũ macio he ũrĩa he gĩthimo meĩkĩrĩire. So ũgeciria atĩ na nĩ ũiguaga ũru mũno wona mũtumia waku ndareka atĩ. So mũthuri ũcio wĩ hau rĩ, ena hinya wa ũndũrũme wĩ thĩ. Nĩ mũkũgwetete kombucha ĩrĩa ĩrateithĩtie Kamonde. Kĩrĩa kombucha ĩyo ĩrekire rĩ, kombucha nĩ probiotic. Probiotic nĩ kĩ? Nĩ irio ngagatu, na nĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa irio ngagatu. Kĩndũ kĩu kĩgagatu rĩ, gĩthiaga gĩgatheria nda yaku. Gĩatheria nda rĩ, ũgakorwo na bacteria iria njega na iria njũru cikanyihio na iria njega cigakorwo ho. Thakame ĩgacera wega. Warĩa irio rĩ, cikahota gũthĩa wega. Rĩu koguo rĩ, rĩrĩa anyuire kombucha rĩ, thakame yahotire gũthiĩ wega. No mũthuri ũyũ akorwo mĩkiha-inĩ yake na bad cholesterol rĩ, ndoe paputi ambe anyue nĩgetha cholesterol kana mahuti macio ma mũkorobia, nĩgetha cholesterol yambe ĩikũrũke, nĩgetha thakame ĩyo ĩhote kũhũra wega. So nĩ ũndũ wĩganie na thakame. So mũthuri arĩe kĩndũ kĩgagatu. So kũrĩa kana kũnyua kĩndũ kĩgagatu nĩ gĩgũgũteithia. Mĩtĩ ĩyo ndakũgwetera ya ũgĩkũyũ, na kwĩ mĩtĩ mĩingĩ, ona mũkombero nĩ tũrĩ ona ithuĩ mũgĩkũyũ, twĩtagwo mũhukũra. Mũhukũra. Nĩ tũrĩ ona ithuĩ mũkombero ti wa rũgũrũ tu. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ mũtĩ wĩtagwo mũhukũra, nĩguo wĩtagwo mũkombero. So kwĩna mĩtĩ mĩingĩ Ngai atũhete, nĩ kũrĩ rwathe, nĩ kwĩrĩ mwendi thigo kana mwendi nguĩko. Akonake andũ acio ciothe makũraga gĩthaka-inĩ, makũraga barabara-inĩ. Wĩna mwendi nguĩko? Ĩĩ, ndĩ nake. Nĩ ngũmwenda. Makoraga barabara-inĩ. So mũthuri ũyũ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, acokere na anyihanyihie kũrĩaga starch. Athuri aingĩ nĩ maraga hinya wa ũndũrũme tondũ nginya katambi keha. Gata ke haha. So nĩ tondũ ena starch, arĩaga ma starch na gĩkĩ you know, no gĩko kĩrĩa tũrarĩania. Mũthuri ũyũ nĩ arĩe proteins mũno, nĩ arĩe irio iria ciagĩrĩire, acoke anyue maĩ na ahurũke. So kwaga hinya wa ũndũrũme rĩ, gũkoragwo kũgayanĩtio maita different. Kwĩna mũndũ wĩna erectile dysfunction, kĩĩga gĩake gĩtirarũgama kana kĩrarũgama gĩ kĩhohu. Hena ũngĩ wĩna premature ejaculation, arũgamagia already thabarĩ ĩrambĩrĩria kwambĩrĩria akakira. Kwĩ ũngĩ wĩna prostate gland I mean prostate gland yake nĩ yanjĩtie kũimba na ndarahota gũkinyanĩria ũhoro ũcio. Kwĩna ũngĩ nake ndeciragia na nderiragĩria, no ecirie na erirĩrie, no age gwĩciria at all, ndaraigua nginya thuti ya kwenda mũtumia. So macio mothe makoragwo me category ciothe, no ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtahonagwo. Thank you. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũndũ arare akiuma nja gũthuguma? Ũcoke ũnyitanie na kĩhea mũndũ ũrauga mũthuri wakwa Halalangi usiku, yani hananga usingizi kabisa. Usingizi, yes. Athuri aingĩ nĩ mara struggle na toro, na ũngĩona ũguo mwĩrĩ wake wĩna, mwĩrĩ wake nĩ mũnogu na mwĩrĩ wake ũhinyĩrĩrĩkĩire. Ngũgwĩta rĩrĩ, reke njuge na gĩthũngũ, ingĩgeria kuga nĩ ta inflammation, yani mwĩrĩ ũcio nĩ mũnogu kũruta wĩra, gũtũra wĩ awake. Na no korwo nĩ hakiri citũraga ciĩ awake. So mũthuri ũcio arenda ambe a calm down, acoke mũthuri ũcio eteithie thĩinĩ wa kũhũthĩra indo inflammation. Kĩndũ the best anti-inflammatory ingĩkũhe, mĩmera ĩrĩa ingĩkũhe anti-inflammatory nĩ rĩrĩ. Inflammation twambĩrĩrie nĩ kĩndũ Ngai atũheire. Ta rĩu ũngĩtema haha, nĩ ũiguaga karuo. Karuo kau, thakame kanjia gũitĩka, ũgacoka kĩronda kĩu gĩkĩhona rĩ, nĩ ũkũigua kamwĩthũa. Icio ciothe nĩ nĩ ciũkĩte gũgũteithia kũhonia handũ hau. No kwĩ andũ magĩtũria na inflammation nginya ĩkĩingĩhe ĩgĩtwo chronic inflammation, na nĩ kũrĩ acute inflammation. So mũthuri ũyũ rĩ, nĩ nona wanjirũ wa rũriĩ kana wanjirũ wa kĩeni, na nĩ mũrũrũ athondekagwo, tũkekĩrĩrwo maĩ-inĩ, ũkaheo gamba ũgathigina kana ũkaigua tokuma ngoma, nĩ tondũ nĩ ateithagia na inflammation. Nĩwona mũndũ ũgwĩtwo mũcii, okay, sorry, ndĩmetaga andũ, mũmera wĩtagwo mũcii. Mũcii rĩ, ũrũgamaga ũguo, wĩ kahũa ka orange, na gĩthũngũ wĩtagwo the lion's ear. So naguo nĩ ũteithagia na inflammation. Nĩ ũkuona andũ aya meretwo mĩthũnga, kai ndĩmetaga andũ, mũthũnga, mũbangi, mũcege, indo icio ciothe twagweta nacio nĩ ciragũteithia na inflammation. No maita maingĩ indo iria cigũteithagia na inflammation cikoragwo ci ndũrũ. Ona kĩruma no gĩgũteithie na inflammation. Ũcio ũtarakoma rĩ, acoke rĩu ongerere kũhũthĩra kahuti getagwo chamomile, kahuti getagwo rosemary, akanyua, akanyua ka relax. No oe cumbĩ wa Epsom salt kana magnesium sulfate, ekĩre makinya, ekĩre maĩ-inĩ make ma gwĩthamba nĩgetha ahote gũkoma. Ũngĩona mũndũ ũtarakoma wega, magnesium yake nginya ĩ thĩ. Magnesium nĩ mineral ĩrĩa ĩgũteithagia ũhorere. Kũrĩa ikorobia kwĩna magnesium, kũrĩa kũnyua gakoko, koroga gakoko, na ti drinking chocolate, gakoko koroge ũguo wĩnyuĩre, nĩ ũkũhota gũkoma wega. So mũthuri ũyũ nake ũrauma nja gũthiĩ bata mũnini rĩ, gũkũringana kwĩna itũmi nyingĩ cingĩtũma ũkorwo nĩ ũrathiĩ bata mũnini. Mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari nĩ athiaga kuma, mũthuri prostate yake ĩna thĩna nĩ yumaga. So ingĩenda kũmenya makĩria, tũngĩamba kũbata, tũmĩtaga rĩrĩ the medical history, tũmĩtaga history ya mũndũ ũcio nĩgetha ũmũthikĩrĩrie, nĩgetha ũhote kũmũ advice. So ndingĩkwĩra aroima, ũngĩona agĩka ũguo rĩ, higo ciake hena kaũndũ ciramwĩra. Ĩni. Thank you, thank you, Karo. Ona kwendaga rĩrĩ, Karo ambia tũhe namba. Ona nĩ kĩhũthũ mũno. Nĩ matunda marĩkũ mega mũndũ abatiĩ kũrĩa? Matunda mũthuri kana mũndũ wothe. Wa mbere matunda mothe nĩ mega, no mũthuri hingo ciothe akorwo nĩ ũrenda gũkorwo na hinya wa ũndũrũme na gũkorwo na mbegũ, ũraruta mbegũ ciĩna hinya cingĩciarithia mwana mwega. Hingo ciothe ũkĩrĩa matunda ũkarĩaga nginyagia mbegũ, mbegũ ya ikorobia, ũkarĩa, ũgatanuka mbegũ ya watermelon, ũgatanuka mbegũ cia indo icio. So matunda mothe no ũrĩe, no ndũgakĩrĩe in excess. But the kĩrĩa gĩteithagia mũthuri mũtũrĩre-inĩ, onakorwo ndũkũririkana kĩndũ kĩngĩ, mũthuri ateithagio nĩ mĩri, magoko na mbegũ cia mũtĩ. Thank you. Yes. Rĩu tũhe namba yaku. Okay. Na nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ enda kũguthũka handũ na nĩ gwĩtio ũretio mũno. Okay. So namba ya thimũ no ũhũre call center, na call center ĩyo no wahũra waigua ĩ busy ũkahũra rĩngĩ. Koguo ndĩkoragwo na mũndũ ũmwe, ĩkoragwo na andũ aingĩ. 0711 62 1563, 0711 62 1563. Ningĩ no ũthiĩ gũkũ social media, Facebook njĩtagwo Caro Your Health Coach, TikTok Caro Your Health Coach, YouTube Caro Your Health Coach. Ũngĩthiĩ wandĩke DM nĩ tũgeragia tũgacokia, na message ciũkaga rĩmwe nyingĩ, tũcokagia kahora kahora kahora, no nĩ tũgeragia ũrĩa wothe tũngĩhota. So tha namba ĩyo wahũra wakora ĩ busy, ũkamenya nĩ call center, he mũndũ ũngĩ ũhũrire mbere yaku, koguo geterera mũndũ ũcio ũngĩ, ũkageria rĩngĩ na rĩngĩ. No nĩ tũkĩrĩ na nduka-inĩ, koguo no ũthiĩ, angĩkorwo wĩ ta rĩu uge wĩ Rũirũ na nĩ watũthikĩrĩria nĩ ũrenda gũthiĩ gũthoma mĩtĩ ĩyo kũrĩa ĩrĩ, ũrĩa ĩrĩ, ũgũkinya hau Kĩhunguro kũrigania na The Mark Hotel, kwĩna building ĩtagwo Imani Place, nĩ ũgũkora nduka ya Rũirũ. Wathiĩ Thika town, kũu nĩkuo headquarter itũ, ũthiĩ section 9 harĩa wahĩtũka thibitarĩ ya Lavin hau mbere, nĩ ũkuona Thika Get Healthy and Stay Healthy hau section 9. Twĩ Kiambu, twĩ Rũirũ, twĩ Bamburi Mombatha, kũndũ kũingĩ, twĩ Nanyukie, twĩ Naikuru, twĩ Kampala, twĩ Mwiki, kũndũ kũu guothe. Koguo no ũthiĩ na ũthome mĩtĩ ũmĩkore. Wathiĩ nduka-inĩ rĩ, akorwo mũtĩ ũyũ wĩna mĩigua nĩ tũthĩaga, tondũ tũtingĩhota gũkũnengera ũtarĩ wĩna mĩigua. Akorwo nĩ magoko nĩ ũthĩĩtwo, akorwo nĩ mĩri nĩ ũthĩĩtwo, no akorwo nĩ mahuti ma mũthũnga kana make ũkũmakora me ũguo marĩ, na tũtiongagĩrĩra kĩndũ, ndawa kana kĩ, na momithagio na riũa magacoka magapackagwo. Na ũngĩenda wega rĩ, ndũgĩũke Thĩka rũciũ. Rũciũ Wow. ndĩna event. In fact, ndĩrenda ũtwĩtĩre igongona rĩu. Igongona. In like 3 minutes. Three, okay. Tũmenye, mũthikĩrĩria amenye nĩkĩ ũreka Okay. na amenye angĩteithĩka atĩa kuma kũrĩ igongona rĩu. Okay. Nĩ ngoragwo na cukuru ya gũthomithia maũndũ ma ũndũ, maũndũ ma kĩmerera, ta rĩu maũndũ maya tũrathoma nĩ atĩ ũngĩhũthĩra riũa, ũhũthĩre maĩ, ũhũthĩre cumbĩ, ũhũthĩre irio nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtuĩka wĩ healthy. So cukuru ĩyo ĩtagwo Institute of Functional and Naturopathic Health Practice, IFNHP, na cukuru ĩyo ĩkoretwo ho mĩaka ĩno nĩ graduation itũ ya kana. So mũrũ mũthenya wa rũciũ harĩa MKU, MKU ĩrĩa ĩ taũni ya Thĩka, kũu Mwai Kibaki Conventional Center, kũu nĩ tũgakorwo na graduation. It is open, ũke wone nĩkĩ tũthomithagia. Ũthomaga 12 weeks wĩ thimũ-inĩ yaku kana kompiuta-inĩ yaku, so nginya andũ me rũraya nĩ mathomete, nĩ magakorwo makĩ graduate. Ũke ũthome, ũkathomithio atĩrĩrĩ, nĩ mĩikarĩre, nĩ atĩa ingĩikaranĩria niĩ ndĩ mũmemerekia wa rendio, nĩ atĩa ingĩikara ndĩthemete na mĩrimũ na tũmaũndũ tũtũ tũnini tũraria tũrĩa ũngĩka mũciĩ, kũnyua maĩ, kũnoga, gũkoma wega, kĩrĩa gwĩciria maũndũ macio ũrĩa ũngĩka. So IFNHP nĩ tũgakorwo ningĩ tũkĩ launch ibuku. Ndĩna ibuku rĩtagwo Maitũ the Healing Mother, tondũ niĩ mami witũ rĩrĩa ndarwarire mũrimũ wa cancer ngĩthĩnjwo, mami witũ nĩ athondekeire gacai kaumĩte na mĩbangi, mĩthũnga, mĩcege, na gacai kau gakĩhonia. Na thutha ũcio ngĩgekĩra research na mĩaka 12 gakoretwo gagĩteithia andũ aingĩ mũno. So ndĩratũma andũ erĩ mathiĩ kwĩ mami maikare nake, mamenye kana nĩ kũhenania ahenanagia. Marandĩka ibuku kumana na ũrĩa marathomire kuma kwĩ mami, nĩgetha mami witũ rĩ na andũ arĩa angĩ mahana ta mami witũ metĩkĩre kumĩra atĩ to mũhaka ũkĩmenye kwandĩka, no tũkwandĩkĩre. Na ningĩ o mũthenya ũcio nĩ tũka launch documentary ya mami witũ. That is Nĩ tomorrow. rũciũ nĩ tũka launch documentary, mami witũ atũhe rũgano rwake, atĩrĩrĩ, maũndũ maya ũmenyaga atĩa, umaga kũ? So documentary ĩyo nĩ ĩgũcoka ĩkĩrwo YouTube yakwa harĩa, Carol Your Health Coach, na social media ciakwa ciothe. The same day nĩ tũgakorwo tũkĩona mũtumia ũcio. Institute ya Functional and Naturopathic Health Practice nĩ menyaga atĩ gwĩ cũcũ, kwĩ guka, kwĩ mama wĩna hau wĩna ũgĩ ũyũ, no ndangĩũka kĩrathi athome tondũ ndoĩ kwaria Gĩthũngũ. So institute ĩno tũkoretwo tũkĩ translate syllabus itũ na language iria local. So turenda tũgakorwo tũkĩ ona ĩtagwo honorary, tũramũhe honorary certificate ya kũmwĩra atĩrĩrĩ, mami witũ, thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũthomithia andũ angĩ. To mũhaka ũkorwo nĩ wathire kĩrathi nĩgetha ũkorwo nĩ ũĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno mena ũgĩ wa kĩmerera. No ũngĩthoma constitution ya Kenya, article 2, article 2 11 nĩ ĩkoragwo ĩprotectĩte indigenous knowledge. So ndĩrenda gwĩta atĩrĩrĩ, institute ĩno ĩracaria andũ ta rĩu no korwo kwanyu mũciĩ he mũtumia wana hau neighbor ũĩ mĩtĩ na marĩtwa na nĩ kũmenya amenyaga na nĩ ũgĩ wa Ngai wa Afrika. Tũcoke mũciĩ tũrore atĩ thĩinĩ wa Afrika rĩ, nĩ tũhetwo indo ici ciothe, no rĩmwe tũtimenyaga, rĩmwe tũtimenyaga nĩ tũramabatara. So institute ya Institute of Functional and Naturopathic Health Practice, mũthenya wa rũciũ harĩa MKU, mweri 27, tũgakorwo tũkĩ launch ibuku, tũgakorwo na graduation na tũgakorwo tũkĩona mami na arĩa angĩ othe mena ũgĩ ta ũcio wa mami witũ. Na mũthenya ũcio nĩ free, no ũke, mũndũ ũrĩa wothe ũgoka. Tũkanjia thaa 2 cia rũcinĩ, tũrĩkie thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. So ũke wone nĩkĩ tũthomaga. Mĩtĩ ĩno tũragweta haha rĩ, hena mũndũ ũraremwo rĩngĩ nĩ kũ associate nayo, na kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ nĩ ria rĩkoragwo hau haitũ nja. Rĩu mũndũ angĩũka mũthenya ta wa rũciũ rĩ, no one mĩmera ĩno? Ũkamĩona ĩ mĩ package, no tũtirĩ tũreci by hau, no one challenge, no tũ by the way, no tũmĩigĩrĩre hau metha-inĩ. Nĩ twĩkaga farm tour. Institute ĩno rĩ, nĩ twaraga andũ mũgũnda ĩkamathomithia, ũgathiĩ ũgathomithio mũtĩ ũyũ wĩtagwo na ũrugagwo ũũ, ũthondekagwo ũũ. Nĩ twĩkaga farm tours. So rũciũ no tũremwo nĩ gwĩka ta farm tour, no ũgaikara ũkĩmenyaga details cia cukuru nĩgetha tũgagwĩtĩra farm tour. Every inania twĩkaga four farm tours. Tũgagũtwara, tũgagũthomithia. Ĩĩ. Mũthikĩrĩria oka rũciũ rĩ, nĩkĩ aratanya? Egũtanya kwamba Take home, ĩtagwo take home. Okay. Kĩndũ kĩa mbere nĩ rĩrĩ, ũkaigua na wĩyonere na ũhutie andũ arĩa mathomete mĩaka ĩyo ĩna, mĩtũrĩre yao ĩkagarũrũka. Testimonies nicio cigakorwo cigĩ flow kuma mabũrũri mothe ma na nja, andũ ona arĩa me kũraihu makahũrĩrwo video marie nĩgetha tũheo ũira ũcio. Wa kerĩ, nĩ agoka na athiĩ na agĩe na mwĩhoko mũingĩ mũno atĩrĩrĩ, atĩ Afrika twĩna kĩrĩa gĩothe twendaga, tondũ nĩ ũkaigua maũndũ tũraga ũthikagĩrĩria maũndũ, ũkaigua maũndũ ũkauga wow. Na ningĩ no ũgagĩũka ũinũke na ibuku rĩu rĩa mami witũ nĩgetha ũthiĩ narĩo, ũthiĩ ũgathome atĩrĩrĩ, mũkengeria wĩkaga atĩa, ũthiĩ ũgathome atĩrĩrĩ, mahuti ma marengeri. mekaga atia uthi ugathome maundu macio so ndukainũka na ibuku Mũrũnga rĩu nake wĩkaga atĩa? na finally nĩ ũgoka ũgeithie mami witũ I Onawe. honor that woman. Onawe. Na niĩ ũke ũngeithie. Yes, Tomorrow. Tomorrow. Wauga nĩ Harĩa harĩa? MKU ya taũni, ti kũrĩa mekagĩra graduation, taũni, Thika taũni, harĩa thukuru ĩrĩ gwa gũkoma na irathi harĩa cirĩ haha haha ũikũrũkĩte medical, ũikũrũke hau kĩanda gwĩtagwo Mwai Kibaki Conventional Center. Ũke nĩ ũgakora bana hau Thank thaa 2 cia rũcinĩ. Asante. Tũke tũ celebrate hamwe. Thank you, mama. Yes, We yes. honor you too. Thank you. Nĩtũkenaga mũno. Auga nake ũgathiĩ? Auga tũgathiĩ tũmũhutie. Rĩu nĩ ũgathiĩ. Rĩu nĩ ndamũbuku. Wamũmaka. Ũrakuga nĩ wamũmaka. Nĩ woka kũhutia. Nĩngakũhutia. Thank you. Yes, Thank you, thank you. Caro. Na ndĩreciria ona last year nĩ wokĩte graduation. Ndatĩra. Na no nĩ we wĩ mũira. Rũciũ ndĩ hau. Na wĩ mũira. Thank you so much. Na inyuĩ Asante. mwĩ karibu sana. Tũgoka twarĩkia wĩra thaa 7 rĩ, we will come. Nĩ mũgoka. Tũgoka. Na nĩ tũgagĩkorwo live no mũkerorera. Oh, by the way, Yes, tũgakorwo nĩ ũndũ wa live. online, eh? Kũrĩa gwa Caro your health coach. Yes. Thank you, God bless you. God bless you too. Always a And pleasure. Thank you, thank you, thank you, Nĩ thank you so tũkuonana much. rĩngĩ rĩu tũtarĩte Christmas kana? Rĩu no anga after Christmas. Rĩu nĩ next Kana year? nĩ okay, o ũrĩa Ngai ekwenda. O ũrĩa Ngai ekwenda. Ona Nĩ kũraihu we. Ona rĩmwe aya nĩ Ona tũgũka, rĩmwe. nĩ tũgũka. Na Moja nĩ ingine. na December ndĩna birthday ya mĩaka 40 no mũgĩke. No No gwĩtetera, no Ũguo gwĩtetera. ũrokire hakwa rĩ. Noguo goka. Thank you. Thank you, Caro. Karibu sana. Thikĩrĩria cietagwo Caro your health coach, gũka gwake kama kawaida koragwo arĩ gĩtĩo kĩnene, na kĩrĩa twĩkaga mũno nĩ gũthoma, tũgathoma ũrĩa tũngĩhona mĩrimũ ĩyo twĩ nayo ona kana kwĩgitĩra, na twĩgitagĩra na mahuti me hau haitũ nja. Yes. Always a pleasure, itiguo? Ma mũno. Ĩ nĩwe thaa 7 tigĩtie ndagĩka 17. Ũguo nĩ kuga twĩna ndagĩka 7 tũheane mbeca ciake Cia changamkia Crazy, na tũkorwo no tũguthũkĩte kũrĩa kwa UFAA, tũkorwo nĩ tũthiĩte kwa Mai Mobi wa Karĩndĩ, tũkorwo no tũcokete kwa Wingo, tũkorwo tũheanĩte highlight. Mũndũ hapo kwa majani njamba iko hapo. Njoneria ndagĩtarĩ mahuti maya marateithia mwĩrĩ rĩ, tondũ njamba no ihuti ndagĩtarĩ rĩ. Njamba No, kĩrĩa no, ĩkaga no, nĩ no, ikũrũkagia, hena maũndũ ikũrũkagia. Mũno mũno hinya wa ũndũrũme nĩ ũikarũkagio. Tondũ ona ĩkĩrĩ Na memory. No njamba nĩ variety. Rĩu Hena hau. yo yambatagia. Nĩguo njiguaga no ĩkwambatia hanini Ũria ĩcoke ĩtige. ndagĩtarĩ. Akĩrĩ hakuna kurara. Hanini ĩcoke. Tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ. Niĩ Na ngwenda he ũrauga atĩ nĩ agandaga. Kũganda. Ya. Kũganda. Ati, Ĩ kũganda kĩrĩa? Hau nĩ nĩ Mũthuri. kĩhihi. Akaganda. Agandaga. Ĩ. Ĩ. Tondũ nĩ aikarire mũno. Ndiũĩ kũganda gwake kana nĩ kũganda. Nĩ ũndũ ũganda Ũrĩa ũgandaga guoko rĩ. ũkagũnyara ta Ũrĩa ndinoho. ũgandaga guoko rĩ. Muscle pull. Kana ũkaganda Akagĩa guoko. muscle pull. Ona no ũgande ũcokanĩrĩre ta ndinoho. Thikĩrĩria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyite ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciĩhanda thaa 3:30 cia rũcinĩ ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Ĩndĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tondũ thaa 7 mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 13 twana tũkũnengere ndagĩka 3 ikĩhanda thaa 7 na ndagĩka 50. Reke tũrĩkie na tũhũre thimũ ya Changamkia Chrissy. The last minute tugaga can save a man. Nĩ ũraimagine ũgĩthũkũma ciringi 10,000 na ndagĩka 3 peke yake. Ndoe thimũ yaku tugaga kuchelewa sio kufika, kufika sio kuchelewa. *236 *2# *236 *2# cokia narĩ ciũria igĩrĩ hau na ihenya. Yes. Tũke na thimũ yaku ya Changamkia Chrissy. Tũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Unclaimed Financial Assets Authority. Yes. Unclaimed Financial Assets Authority me amuthikiriria ni undu wa indo ciitagwo assets cia nora na ici ni financial kana mbeca ringi ni kindu mwatigeirwo ni muciari wanyu, baba wanyu, mami wanyu, mutimenyaga uria mungikiona your uncle agithie ruraya hena mbeca akoretwo agituma mutimenyaga mungiciona atia. Andu metagwo Unclaimed Financial Assets Authority me haha niguo gutigira mbeca icio ni cioka moko-ini maku na njira njega, na okorwo ni shares mwagurire mukigura cia bengi, mukigura cia kambuni, mutimenyaga uria mungicitua mbeca. Unclaimed Financial Assets Authority meha gutigira ati shares icio ciothe ni ciacoka moko-ini maku na ciacoka ciĩ mbeca. Me kũndũ gwĩtagwo Thika wiki ĩno yothe kuma Monday nginya Friday kuma thaa 2 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria we ũngĩkorwo wĩna bata ta ũcio. Bata nĩ ũkue gĩbandĩ gĩaku, ĩkorwo nĩ ngurubu kana kambuni, kua kĩndũ gĩtagwo registration certificate, ĩkorwo nĩ mũndũ wahurũkire, kua death certificate. Ningĩ no ũthiĩ thimũ-inĩ yaku hũra *361 nĩ ũkũ access database yao. Angĩkorwo ti ũguo no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo website-inĩ yao www.ufaa.go.ke. Yes, yes, ai. Nake mũruti wĩra wa thirikari nĩ arateithĩkĩra kũrĩa kwa Maimobi angĩkorwo nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi, ũgakorwo hĩngĩ ihinda rĩa kũrĩha nyũmba nĩ rĩkinyire, mwana nĩ arwarire, nĩ wanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya na ndũrĩ na handũ ũngĩthiĩ woe tũbeca twaku. Rĩu Maimobi nĩ ĩrakũcota angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ rwa thirikari APDCI, Maimobi nĩ ĩragũtangĩkĩra na nĩ ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 na marĩhi ma ngombo ĩyo yaku ĩgakorwo ĩhũthie mũno nĩ tondũ ĩrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Rĩu nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia nĩ kwamũkĩra mbeca cia Maimobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara o kũhũra *531#. Ta thikĩrĩria wĩigue wega atĩ gũtirĩ maratathi ũretio, payslips, referrals, atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ũrabatara o thimũ yaku tu. Ũrahihinya *531# o rĩu ũgakorwo ũkĩheo ngombo ya gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa kĩmbeca. Weyandĩkithia rungu rwa ndagĩka o ĩmwe mbeca nĩ irakorwo ũkĩciamũkĩra thutha wa mathaa 24. Ũreyandĩkithia ũtukũ, weekend, mĩthenya ya public na mbeca igakorwo ikĩingĩra thimũ-inĩ yaku. Maimobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. Maimobi, quick cash bila drama, uko sorted. Au ti hega. Au nĩ hega biũ. Bas. Rĩu tũgakorwo tũgĩcoka kũrĩa kwa Wingo. Na ti kwa Wingo tũkwamba gũcoka, reke tũcoke o kũrĩa kwa Unclaimed Financial Assets Authority. Tauga mũthikĩrĩria ũngĩthiĩ mwena wa Thika ũmũthĩ nĩ ũkũmakora kũu. Cine mbeca rĩngĩ ciorĩire nĩ M-Pesa waigaga mbeca ũgĩte pini ndũmenyaga nĩ nakũ, nĩ kĩndũ mwatigĩirwo nĩ mũndũ wanyu, cũcũ wanyu, mami wanyu, baba wanyu, mũrata waku, rĩngĩ nĩ bengi agũrĩte shares. Kaĩ ũtangĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thika kuma thaa 2 nginya thaa 11 kwĩna nginya mawakiri kũu, ũtungata wothe free of charge. Nĩ ũgũteithĩka kuma kwa Unclaimed Financial Assets Authority. To ũguo tu mũthikĩrĩria *361# thimũ-inĩ yaku ũkorwo ũkĩ access database yao, na to ũguo tu www.ufaa.go.ke. Ĩyo nĩ website ya ũtungata ũyũ wothe tũrakwĩrĩra nĩ ũkũwona mwena ũcio. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IBC Erastus Edonga Ethekon kuga meharĩria mothe ma ithurano nini mũthĩ wa rũciũ nĩ marĩku. Minister Murkomen kũruta mũkana kũrĩ ateti arĩa marathugunda njama cia ũgathoga ithurano nini mũthĩ wa rũciũ. Na mũndũrũme gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 20 njera thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya cũcũ wa mĩaka 80 mwena wa Naivasha. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũyũ nĩ mũtugo wa mũndũ no ũkoragwo meciria-inĩ make wa kwenda akorwo nĩwe ũtongoretie na ndekwenda kũhĩtũkwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ, na nĩkĩo no ũkore ngari 10 kana makĩria iteng'eranĩtie nothe gũtirĩ ũrenda kũhĩtũkwo nĩ ũcio ũngĩ. Ona hota gwĩciria matereba maya mothe nĩ moyaine, no ũndũ wa gũgũthekia nĩ atĩ gũtirĩ ũĩ ũrĩa ũngĩ, no nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa ngwĩrire ka mũndũ gũkorwo nĩwe ũtongoretie na ndarenda kũhĩtũkwo nĩ ũcio ũngĩ, othe magakĩingĩra kamũthako-inĩ kau. Hangĩhĩtia hakiume kaũndũ na ũrĩa ũtongoretie ahinge mburĩki oro rĩmwe, ũkoraga arumĩtio kuma na thutha na ngari icio ciothe ũgakorwo irumanĩtie ciothe ikahana mũgathĩ ũturĩtwo na ciũma hohonjeku. Mũtino ũyũ warehwo nĩ kĩĩ? Nĩ gathĩna kanini tu ka meciria na ndereba ici ciothe kwaga gwĩciria kerĩ. Kwoguo rĩrĩa waingĩra barabara-inĩ nĩ wega ũtware ngari yaku na ndũkaheneke ũingĩre ihenya-inĩ ũtoĩ kũrĩa rĩkũroretie. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ. Hello? Hello? Hello. Hi, sasa? Poa sana. Kuhana atia? Ndĩ na ũru. Njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Gũkũ nĩ kwa Inoro twĩ haha na Kamonde. Twahũra thimũ ĩno tũracarania na mũhotani witũ wa kĩndũ gĩtagwo Changamkia Krisi. Tũraria nao? Na Maina. Maina. Rĩu rĩ, wĩ hakuhĩ na redio yaku? Aca ndirĩ hakuhĩ. No nĩ ũrikĩte gwa Changamkia Krisi? Twagwĩtĩra ciringi ciaku 10,000. Tũkwĩre Christmas ikubambe. Thank you so much. Wĩkũ? Ndĩ Naikuru. Nĩ ũrorete thimũ yaku kana ĩna indo? Aca ndirorete. Aha. Tarora ũnjĩre kana nĩ ũkuona mbeca icio kuona hau. Ũmenye nĩ ciaku cia Changamkia Krisi. Reke ndore. Rora na ihenya. Ici igĩũka payment initiated successfully. Let us see. Nĩ ĩrarega ĩno nayo na nĩguo ngũhũrire ndĩ na roho. Ĩka atĩrĩrĩ, wemenya ithaa-inĩ rĩa thĩrĩrĩka, we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 10,000. Na niĩ ngorwo ndĩ haha studio ngũcote na ihenya ciũke thimũ-inĩ yaku right away. Okay, thank you. Thank you so much. Wĩkũ? Ndĩ Naikuru. Naikuru ha? Naikuru Njoro. Njoro. Ndũkeithanie Njoro mũno. Na thank you so much nĩ kwenda Inoro. Okay, thank you so thank much. You, thank you, congratulations. Na nĩoneka nĩ gũtũtanga kidogo. Tũthakire indo gũkũ ĩ. Ndungata ya Ngai e haha mũtũri wa mũirũ. Yes. How are you my brother? Ah, mukenereri ũru Kamonde tiga maũndũ macio. Tiga gũcogera. Kũgũra guoya. Ndungata ndũkagũrage guoya. Okorwo nĩ kũrumia rĩ, nĩ mũrumie. Niĩ okorwo nĩ kũrehe arehe indo ciitũ. Ũmenya nĩ ũkandĩha. Twarĩ tũgayane niĩ nĩ ũkũne. No, no, we nĩ waremirwo nĩ gwĩtia. Okorwo nĩ wamuohera. We nĩ waremirwo nĩ gwĩtia aca. No ndingĩmwĩtia we ũngĩmuohera. Ndoheirwo aca ndimuoheire. Rĩu nĩkĩ No gĩtie. Ningĩ rĩu Twĩtie. Na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma na thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia. Ũngĩrire kĩ gũkũ? Baba ingĩgũtungata atĩa itarĩ na thayũ. Niĩ ndahoya thayũ. How are you my brother? I'm fine. I'm fine mutunyani. Ate ate. We horia inya mwĩrĩ. Ndeciria nĩ wanjohera. Nĩ ũrĩa- Tahoria ningĩ mũtige kĩndũ nyambia na mũhũrithie heo. Icio nĩ mbara igĩrĩ ningĩ. Na inyuĩ. Mũndĩithie thĩna. Macio na ingĩrwara ingĩruta mbia kũ atĩ. Andũ maragira nacio. Andũ maragira nacio. Atĩ. Ndingĩgũtunya. Ũtige tunya mbia na mũhũrithie heo. Tũkũhurũkie nayo. Yes, mũgũthura hacu ĩmwe. Ah, karibu sana. Na nĩgũkuona. Amenye mũndũ atarĩ na mbia no ahũragwo heho nĩ ingĩraga mũno. Na nĩwe wĩ nacio. Mũhũrithie heho ya mũhuko ya mwĩrĩ ya meciria. Wakinya wakarĩndĩ ongerera ndigiri cia heho. Ongera ndigiri cia heho. Nĩguo kĩ? Ũrware. Nĩgetha ndware. Thikĩrĩria reke tuonane rũciũ tigana na mũturi. No ndarĩ na ũru nĩoka. We ũramwĩra tiganĩra nĩ handũ athikĩrĩri we. Kohana raia. Karĩ we werĩtwo nĩ ũgoka. We. Tiganai na mũturi. Mũthikĩrĩrie acio moimagara rĩ ũhoro wao nĩ wathira ũmũthĩ. Na maũndũ maita matatũ rĩu athikĩrĩria ũndunye ũcoke ningĩ rĩu ũndunye mbia ũhũrithie heo kawendaga atĩa naniĩ. Gwatũmĩtwo. Gwatũmĩtwo. To finish you. Gwatũmĩtwo. Karĩ wethe weekend Gwatũmĩtwo bomb. Ruth. Karibu ndungata. Karĩ wethe Thikĩrĩria ndungata haha. Karĩ we Ruthu. Na no ũratheka ndũrona tarĩ ũndũ ũcio ũtarĩ serious. Sawa. Athikĩrĩria we love you, enjoy your afternoon. Chama chama. Gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca ũnjoragia kĩna ndũkĩrĩ witũ tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa warĩ Urunja taũni na Njukũ Kĩara. Ũnjambĩtie nganunga ta thegere ũnjambĩtie ngarũra kwĩ macatha tuonaga mĩhũmũ kana ndũngĩgweta ũtagwetete Ndemethi ũrĩa mũini.